No no ndaiguaga ũru. Niĩ To rĩu mũrĩ airu erĩ. Tũrĩ airu erĩ. Ehe. Aya, ũyũ ũyũ nake aumĩra wĩra rĩ, aroka nĩ arenda gũka gũikara harĩa ndĩ. Na niĩ ndĩrenda tuonie mũtumia aca hatirĩ ũndũ gatagatĩ witũ nake. Na niĩ ndona maikara mũtumia wake tondũ kwanza akĩmũndaradara ũũ, ndarĩ ndaru hana mbote. Ngaigua ũru, ngaigua ndirenda kuona. Ehe, o ũkora ũrĩa marandarana hau wĩ hau. Ĩĩ, nani ngaigua ũru. Rĩu mũtumia agĩ suspect akĩnjĩ akiuga rĩu ndĩrenda ũnjĩre Njeri no harĩ we. Eh, akĩmwĩra ndigũkwĩra no noguo ũreciria rĩ nĩguo kũrĩ nĩguo erire mũtumia akĩnjĩta bedroom rĩu kanda ĩyo. Hĩ, nĩ ũkũingĩra? Nĩ ngũingĩra. We nawe kaĩ ũhana atĩa we? Eh, anjĩrire nyingĩre twarĩrie kũu matikuma no maavoidaga rĩrĩ Ciana. ciana Ĩĩ. na niĩ ngĩkĩingĩra matiendaga ciana ciigue maũndũ marĩa Ũkĩingĩra marathiĩ na mbere. bedroom? Ngĩingĩra akĩnjĩra nĩ ũyũ nĩ ũĩ kĩ ndauga ũmũthĩ tũgũkoma haha tũrĩ atatũ. Hĩ, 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 hĩ. Ndakũgeithia mwĩrori wa Ngũ wa Karanja MCTV, nĩ ngũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia nginya hau ũguo tũkinyĩte. Nĩ mũĩ kwĩna ministry Ngai atũheire ya gũkorwo tũgĩcenjeria mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Na ĩmwe ya mĩtũrĩre ĩrĩa tũkoragwo tũgĩcenjia nĩ gwakĩra andũ manyũmba. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mission ĩno ya gũkorwo tũgĩcenjeria andũ mĩtũrĩre, nĩ twakĩte nyũmba makĩria ma 52 na rĩu kahinda-inĩ gaka twĩ nyũmba-inĩ ya 53. Angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende gũtuĩka Ngũ wa Karanja MC Partners, either no ũtũheage mabati, either no ũtũheage thimiti, either no ũtũrathimage na kĩrĩa wothe Ngai angĩkũrathima nakĩo nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na tũcenjerie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Itanya ritũ nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgakorwo twakĩire andũ 1000. Rĩu twĩ nyũmba ya 52 na mweri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaka ya 53. Angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte na ũigue no wende gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ĩtĩkĩra kwaria Ngũ wa Karanja MCTV kũhetũkĩra 0794 308 645, 0794 308 645. Partner with us tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa Ngai egũtũteithia. God bless you. Thank you. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ Kĩnyamũ kĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Rũirũ. Na tũkĩra gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka ũgũre indo ciaku ciothe, ũgũre gĩtanda, ũgũre gĩtĩ, indo ciothe cia mbaũ, ũgũre kametha kega, kĩndũ gĩothe wĩciragia kĩa mbaũ kĩa high quality. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru na tũkamacokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo wao ũrĩa mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũnyitĩrĩra. Namba cio cia thimũ ciĩ hau no ũkorwo ũkĩmarĩria. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũĩgia na gũkuonia njĩra. Kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ kwĩitũrũra, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũgagũcokeria ngatho na tũgakũririkania mĩeke ĩrĩkũ ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Ya mbere ta ĩrĩa ũkorwo ũkĩheo nĩ Terrain Africa and Promito. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC aka mama wa mũrĩo ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Matu Barista Garden gũkũ gwa Terrain Africa Properties Limited kũrĩa tũkoretwo tũgĩkwenderia mũgũnda mburoti cia mũigana wa 50 by 100 nĩ tondũ wa public demand na ũrĩa mũrendire mũgũnda ũyũ rĩu nĩ tuokokete na tũkongerera mũgũnda ũngĩ gũkũ nĩgetha mũke mũikare kuo ũririkane mburoti ciĩna maĩ kwĩna barabara mũgũnda ũyũ nĩ wĩirigĩtwo na waya cia thitima na tũgekĩra matawa ĩtĩkĩra gwĩka na ihenya na wĩke mĩtũkĩ nĩgetha ũke wĩgĩre kaburoti gaku gũkũ gwa Terrain Africa Properties Limited na tũrakwenderia mburoti mũigana wa ciringi 350,000 warĩha cash warĩha na installment nĩyo mĩeri ĩna kana mĩeri 3 nĩ ciringi 400,000 teng'era na ihenya na warĩ na CEO wa Terrain Africa Mr Mwangi 0713 64 22 21 wĩgĩre kaburoti gaku. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkoretwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩaka makũhe 70% nawe ũrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra, makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ, ona ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio, makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makĩruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Karibu sana. Thank you so much ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ ũroka gũkũ kwa Modern Furniture? Aca ndirĩ ndoka. Nĩ ũrerorera tabarĩra citũ? Mũno mũno. Ta irĩkũ? Nĩ ta irĩkũ wĩroragĩra? Mũno ya Karitũ na ya Prophet. Prophet tondũ nĩ kĩ ekaga? Nĩ angenagia mũno ũrĩa aragia. Tondũ aragia atĩa? Kũringana nawe? Kũringana na niĩ rĩrĩa kwanja ũramwĩra ũhoro wa mũthũngũ mũthũngũ ũrĩaga karati na gĩtheri. Eh? Eh, ngaigua kaũndũ kau kanjakĩte mũno. Ũkaigua nĩ mũthũngũ mũthũngũ mũtui. Nĩ agĩthiĩ na mbere na kũnyarirĩka kana Ngai akĩmũteithie. Nĩ akũmũteithia. Ĩĩ, karibu sana. Asante. Ha marĩtwa magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Priscilla Njeri wa Maina. Ĩĩ. Na Maina nĩ baba. Okay. Ĩĩ, no kĩbandĩ-inĩ riuma Priska. Ĩĩ. Ĩĩ. Priscilla na Priska cioranĩrwo kũ? Cioranĩrwo rĩrĩ, ndabatiĩ gwĩtwo Priscilla. Rĩkĩhĩngĩcanĩra harĩa notification-inĩ. Ĩĩ. Anga mami akĩhĩngĩcithania rĩgĩthiĩ akĩandĩka Na we ndũngĩeciririe no ũcenjie? Ndieciririe na ndirĩ ndeciria. No wende tũgũteithie ũcenjie? No nyende. Okay. Rĩkorwo rĩ Priscilla rĩtige kuma Priska. Ko ũtendete Tondũ Priska? kuma from the word go kuma ndĩ natharĩ gũkũra ũguo andũ manjũĩ Priscilla. No M-Pesa nĩyo ĩrutaga Priska. Priska. Ĩĩ. Kũu kaba ũcenjetie. Ĩĩ kaba njenjetie tondũ nĩguo njũĩkaine. Ko ũtangĩgĩtĩkĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩcenjia ũnyitithanie na mũthuri rĩ, ũgagĩcenjia ũnyithanĩrie Priscilla rĩu nginya rĩu rĩongererwo rĩa mũthuri kĩbandĩ-inĩ. Ĩĩ okorwo nĩ ĩgoka, okorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya. Kaĩ ũkuĩte ngoro biũ? He handũ mũndũ akinyaga ũkaigua ũtagekora handũ ta hau. Kaĩ andũ kaĩ arũme makuonetie rũkũngũ? Nĩ nyonangĩte rũkũngũ. Mwaki wa mburuu? Waumĩte wa mburuu. Arũme arũme mũtikoragwo mũrĩ andũ ega rĩmwe ona niĩ ona nĩnjĩtĩkagia ona atĩ hena arũme merirwo me rwamba nĩguo? Rwamba, ĩĩ. No we ũngiuga nĩkĩ? Ona no njugire no ruo. Eh. Rĩu rĩ, kwanyu nĩ kũ ũrereirwo kũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ngagakũrĩra kũu. Kĩrĩa-inĩ mwena ũrĩkũ? Gatũra kanyu getagwo atĩa? Getagwo Gĩkĩndũ. Gĩkĩndũ. Ehe. Ĩĩ, rĩu ngagĩkũrĩra o kũu, ngathomera o kũu. Ĩĩ. Ũgũthiĩ primary wathire oro kũu? Primary ndathire o kũu. Thukuru ĩtagwo atĩa? Gĩkĩndũ primary. Ĩĩ. Ĩĩ. Arabu secondary? Secondary nĩndajoinĩte Kĩrĩa-inĩ mixed. Ĩĩ. No ndiakĩrĩkirie. Waregire kũrĩkia nĩkĩ Kĩrĩa-inĩ mixed? Kwanja rĩrĩa wagweta mixed ngoro yakwa nĩ yainaina. Ndĩkambe kũinaina. Nĩ atĩa gwathire mwarĩ wa ithe witũ? No mbeca, no mĩagĩre ya mbeca. Tondũ niĩ kũmere niĩ njugaga gũkũra nĩ ndakũrire ta ciana iria ingĩ. Kũrerwo ndiuga niĩ ndionaga kũrerwo na gũkũra tarĩ ũndũ ũmwe. Nĩkĩ? According to me. Tondũ mĩrerere nĩ different, no korwo kwanyu nĩ mwarĩaga gĩtheri kĩna mboco, rĩngĩ gwitũ tũtionaga, rĩngĩ kwanyu rĩngĩ nĩ ũrereirwo kanitha-inĩ, rĩngĩ kũrĩa Rĩu ũtarereirwo. kĩci ya kwanyu kwahanaga atĩa? Haya, gwitũ rĩ, gwitũ tũkĩreretwo na kwarĩ na mathĩna mamwe maingĩ mũno. Na gwitũ tũgagĩkorwo tũkĩrĩ o aingĩ. Rĩu mami Kaĩ mwarĩ igana? Twarĩ kenda no ũmwe nĩ agĩpacire. Ciana kenda cia mũtumia ũmwe? Ĩĩ, mũtumia ũmwe. He, ũcio thamaki wa Ngai nĩ akawona. We wĩna cigana? Niĩ ndĩna igĩrĩ. He, nĩ ũgĩtigĩtie ingĩ nĩ mũgwanja. Aca. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, ũgĩe na twana tũingĩ ũkĩrie ngara na kamwe. We rĩu ndũngĩkĩbatiĩ ũkĩrie maitũ. Niĩ ndirona ta ngũmũkuhĩrĩria. Rĩu rĩ, kwanyu kwarĩ na ma challenges ũguo? Kwarĩ na challenges nyingĩ mũno, na nĩ ũndũ wa gũkorwo nginya tumanĩte thutha, rĩngĩ ũgakorwo tũtiganĩte na mwaka. Rĩu arĩa me mbere nĩo rĩngĩ wonaga rĩngĩ nĩ mararĩhĩrwo thukuru, inyuĩ mwĩ thutha mũkerwo, tondũ nĩ ndirikanaga ona ngĩjoini nursery, ndaingĩrire nursery ndĩ mũndũ mũnene mũno, nĩ ũndũ ndirikanaga ndaingĩrire na mĩaka 7, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo thukuru nĩ ciarĩhagwo. Rĩu mami wanyu arona kĩrĩa enakĩo ambe atindĩke aya me mbere, we amba ũikare hau mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, warĩkia rĩu nĩ ũgũthoma nginya class 8? Nĩ ngũthoma wega, ndĩ mwana mũgĩ. No ndakinya class, ndarĩkia class 8 rĩ, nĩ mbeca nĩ ciagire biũ. Cigĩkĩaga, na ngĩamba ngĩikara mũciĩ o ndĩrĩ ona mwĩhoko no ngajoin secondary, na nĩ ũndũ nderirĩirie Tondũ kĩroto gĩaku wendaga gũgatuĩka kĩ? Niĩ ndauga ndendaga gũtuĩka surgeon. Surgeon. Ĩĩ. Ĩhĩ, no na rĩu kĩroto kĩu nĩ valid. Nĩ ũthĩnjaga ngũkũ? Aca. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Rĩu rĩ, ndamba ndaikara mũciĩ rĩ, o njetereire atĩ mbeca nĩ ikuoneka, nĩ ndaheagwo hope mũno nĩ ikuoneka. Rĩu ngĩona tamu nĩ yathira. Tamu yagĩthira mbeca igũkĩoneka, kũ ngagĩthiĩ kwambia secondary kũ. No so far he kairĩtu twathomaga nako, gagĩkorwo nĩ gacokerete class 8, onao mena mathĩna ma mbeca. Gagĩũka gakĩnyũmĩrĩria, gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, Njeri, handũ ha ũikare mũciĩ, handũ ũke thukuru ĩrĩa ndĩrathire, Handũ ha gũikara ũtige mũciĩ. gũcokera kĩrathi kũrĩa ũrathomagĩra, tũcokere thukuru ĩngĩ, handũ ha gũikara mũciĩ. Gakĩng'anĩra ũrĩa kũu gwĩ kwega, ona nĩ gũkorwo niĩ no niĩ, ũndũ ũrĩa ndathũraga nĩ rĩrĩ, ndarĩ mũnene. Ndarĩ mũnene, rĩu ndonaga rĩu ningĩ thiĩ Na twana njokere primary rĩ, no thĩna ũngĩ. Thome na twana tũnini. Ngona aca. No nĩ ũgũcoka wĩtĩkĩre? No nĩ akĩng'anĩra ũrĩa thukuru ĩyo ĩ njega, akĩng'anĩra ona kwĩna andũ anene kũngĩra, akĩng'anĩra nginya mũndũ ambaga gũkaribicwo na cai kũu. No nĩ kũhenia gakĩhenirie. No nĩ ndagĩthire, nĩ ndetĩkĩrire, no tũ uniform ndethereirie ũguo, ona ndiagũire uniform njerũ, ndethire twa mũtumba, ngĩthiĩ ngĩkĩona hendi na akĩnjĩtĩkĩra, ona ndiatwarirwo nĩ mũciari. Ndiatwarirwo nĩ mũciari. Ũgĩthiĩ? Ndathire niĩ nĩ ndetwarire thukuru ĩyo, na hendi ũcio nĩ akĩnyamũkĩrire na magĩkĩnyenda mũno, na ngĩambia thukuru kũu, no nĩ kũndũ kwarĩ kũraihu mũno kuma mũciĩ, tondũ kwarĩ kũndũ gwĩtagwo Kagumo-inĩ. Rĩu tumĩte mũciĩ nĩ twahũthĩraga ithaa rĩngĩ na nuthu tũngĩgakinya cukuru. No nĩ macoka magwĩtĩkĩra? No nĩ manjĩtĩkĩrire, na niĩ ngĩkĩona ti kũndũ kũũru, no nĩ ndagĩkorire twana tũmwe tũnini mũno, no gũtiakĩagĩte anene ta niĩ. Na ngĩgĩthoma, no tũgĩthiĩ thukuru nĩ twagereire challenges nyingĩ mũno, tondũ kũrĩa twageraga rĩ, na no nginya tũngĩathire tene rĩ, twacemanagia rĩngĩ na ngui cigatũingatithia, mara tũkogitwo nĩ anake. No nĩ twa, onokorwo no Anake kaĩ twarĩkirie. mũtendaga, no, no, mwe, inyuĩ no mwamendaga anake acio? Aca, tũtiamendaga hĩndĩ ĩyo, tũtiamenyaga ũhoro wa wendo. Mwoka kũmenya thutha? Twoka kũmenya thutha. Rĩu no twarĩkirio na mathĩna macio mothe. Haya, rĩu Rĩu nĩ ũkũrĩkia class 8 hĩndĩ ĩngĩ. Rita rĩa mbere warĩ na marks cigana? Ndarĩ na 298. Rita rĩrĩ ũkĩgĩa kĩ? Ngĩgĩa 310. Ĩĩ, ndwakĩũrio wagĩte marks 8 kana cigana. No, no wega handũ No ha njega. rĩrĩ, handũ ha gũikara mũciĩ rĩ, na nona kũu no ũrĩa ũragio nĩ anake rĩ, nĩ wagiagwo? Mũno. Nona handũ hogio nĩ anake rĩ, no ndwakimaheaga kagwacĩ. Aca. Rĩu rĩ, handũ ha kũgio nĩ anake rĩ, nĩwona kaba ũcokete thukuru? Na nĩ warĩkia rĩu? Nĩ ndarĩkia. Rĩu ngĩgĩeterera marũa ma gwĩtwo thukuru, no na ngĩetagĩrĩra nĩ ndamenyaga gwĩtwo gwakwa rĩ, ndiriumĩrĩra. Kũu we ũrĩ thiĩ- Ndarora situation ya mũciĩ. No rĩu guo ndona ngũjoinio gũkũ aya angĩ aitũ marĩ. Hatirĩ thĩna, hatiarĩ kĩrĩ na thĩna. Ndiakĩrĩ na thĩna na ũguo. No nĩ ndagĩthire na ngĩjoini kũu, no nĩ thutha wa mami kuona ngĩrehe thĩna mũno, ngiuga rĩu rĩ, niĩ reke ikamenya ũrĩa ũgwĩka tu. Rĩu nĩyo mami akomborithirie part ĩmwe ya mũgũnda, na ngĩgĩtwarwo thukuru. Ĩĩ, No ndarĩ na andũ, ndarĩ na my sister na my brother marĩ mbere yakwa, marĩ form 3, na nĩ twarĩ na mwanake ũngĩ ũrĩa njokete arĩ polytechnic. Koguo no na arabu Mũrigo wakĩrĩ oro mũnene kwĩ warĩ o maitũ. Mũnene, na mami mawĩra marĩa araruta no ma kũrĩmia. Na ndigũkĩgweta baba handũ. Baba ndiramũgweta tondũ wa rĩrĩ, ni kuma kũrerwo gwitũ nginya hau ũguo tũkinyĩte rĩ, niĩ reke njuge ndirĩ ndona support ya my father, tondũ nĩ athuri arĩa niĩ ndakorire akĩnyua njohi, na nginya ũmũthĩ ũyũ no anyuaga. Ĩ rĩu rĩ, Rĩu maitũ nĩwe wehang'agio ta nĩwe atumia arĩa angĩ. Wehang'agia na ta atumia arĩa angĩ. Baba witũ gũtũ support ona kana nĩ irio kana Nduonete. gĩthomo rĩ, Nduonete. Ndionete. Nĩ ũgũthoma form 1, form 1 ũkinye form 2? Aca, nĩ gũkinya tu ndarĩ, nĩ ndathomire form 1 tamu 2, no tamu icio 2 rĩ, rĩu mbeca iria cionekire rĩ, mũgũnda wakomborithio rĩ, niĩ ndoneirwo nini cia kũgũra uniform na mabuku marĩa metagio, na ngĩrĩhĩrwo kĩndũ kĩnini gĩa gũtũma njoywo thukuru. Icio ingĩ ikĩrĩhĩra acio angĩ me mbere. No ndĩrĩ o gacagaca-inĩ icio rĩ, nĩ ndaingatagwo mũno. Tamu ĩyo ya mbere ona itarĩkĩtie nĩ ndambĩrĩirie kũingatwo, ngĩingatwo, ngĩingatwo. No tamu ya kerĩ, twakinya tamu ya kerĩ rĩ, rĩu hau niho mbeca ciagire biũ, ngĩingatwo biũ. Ndaikaraga mũciĩ rĩngĩ ũkona harĩ mweri ũrathiĩ ta thikũ ndare thukuru, na wathiĩ ti atĩ nĩ ũrathiĩ nĩ ũrĩhĩirwo, no gũthiĩ kũgeria. Na mwarimũ mwarimũ ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo wa gĩthũngũ rĩ, nĩwe wanjaragĩrĩria tondũ nĩ anyendete mũno, tondũ nĩ ndahĩtũkaga gĩthũngũ mũno. Rĩu ndiũĩ ũrĩa athiaga akanjarĩrĩria, akanjĩra, akandũmanĩra atĩ njoke thukuru. Ũgagĩcoka. Ngacoka ningĩ, hendi ikaikara hendi ndarenda kũmenya. Ũkaingatwo. Ngaingatwo. Rĩu ĩkinya handũ ũkiuga atĩa? Rĩu niĩ rĩ, ndĩ o kũu mĩingatĩre-inĩ ya thukuru, tondũ rĩu nĩ ũrakĩgera hau hau kĩrĩa-inĩ taũni rĩ, no ndacemania na mũndũ mwanake. Nĩ hĩndĩ rũgano rwambia. Ongerera volume, nĩ hĩndĩ twambĩrĩria ũhoro. Ndona nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ, nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Twambĩrĩria rĩu. Reke ndiĩ kũmwĩta mwanake, arĩ mũthuri. Mũthuri. Kumbe nĩ anyonaga Ũkĩingatwo, nĩ ona tondũ nĩ ũrakĩingatangwo maita maingĩ. Arĩ ndereba wa taxi. Na rĩu mũndũ e taxi-inĩ thĩinĩ harĩa No aragĩkuona ũkĩhetũka. Rĩho mũthenya ũmwe nĩ ani approachire akĩnjũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩtũma ũtinde ũkĩinũka ũguo? Ona akĩni approach ndarĩ ona uniform hĩndĩ ĩyo ngĩinũka. Akĩnjũria karĩ kĩ gĩtũma ũtinde ũkĩinũka ũguo, karĩ kĩ kĩũru? Ngĩkĩmũhe mathĩna ma Kĩmwĩra nĩ gwitũ. Thukuru, nĩ school fees na ũrĩa kwanyu kũhana. Ngĩciria hihi no mũndũ ũngĩkĩndeithia, tondũ hĩndĩ ĩyo waroraga no mũndũ ũngiuma na njĩra na arĩa gũ support. Ndakĩmũhe karũgano rĩ, agĩkĩnjĩra nĩ akũnyitĩrĩra, na niĩ ngĩgĩkena mũno, na mũthenya ũcio nginya akĩnyinũkia na taxi ĩyo yake mũciĩ. Hĩ, Jesu mwega, nĩ wainũkio na taxi? Ĩĩ, na ngĩmwĩra ndakanginyie na hau mũciĩ, hakuhĩ na mũciĩ. Ndikwenda nyonwo nĩ andũ ana hau makwambia gũciaria ũrĩa gũtarĩ. Haya, niĩ nĩ ndagĩtwa ngĩinũkio, na kuma hau akĩhe namba yake ya thimũ. Na niĩ ndiakĩrĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu ngĩthiĩ ngĩiya ya mami. Ndaiya rĩ, Mũthuri ũcio arĩ mũthuri mũkũrũ kana? Ti mũkũrũ, nĩ kĩrika arĩ 30 something. Kĩrika gĩa prophet? Ĩĩ, kĩrika kĩu. Rĩu ahe namba ya thimũ rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩũka ũnjage haha kĩwanja rĩ, no ũhũrĩre na namba ĩyo, tũmenye ũrĩa ũgũthoma. Niĩ ngĩgĩkena, ngĩkĩambia, ona ndietereire, ngĩiya, ngĩamba ngĩiya thimũ ya mami, ngĩmũhũrĩra, ngĩmwĩra rĩu ĩyo nĩ thimũ ya my mom, no ndũgakĩhũrage, nĩ ndĩkũhũragĩra. Rĩu rĩ, nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ? Nĩ ngũmũhũrĩra. Na akĩnjĩra, nĩ kũnjĩra njĩire thiĩ tũcemanie. Na ũgĩthiĩ? Ĩ, tũbangane ũrĩa ngũthoma, na ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, ndakwamba gwetera ũhoro wa gĩthomo rĩngĩ, akwamba kũnjĩra nĩambia akĩngũrĩra kayogati, na rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere kũnyua yogati. Kayogati nĩ ũkũnyua, mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ngũnyua. Nĩ ũgũkena? Na ndĩe queen cake. Na Mwana nĩ kwini nĩkĩ keki. akene. Mwana nĩkĩ akene. Ehe. Ngĩkĩigua wega ĩ. Ndirĩ ndarĩa. Ũkĩigua- Ndanyuĩte yogati hĩndĩ ĩyo mũthenya wa mbere na kũrĩa queen cake nĩ kũigua igua nĩ kũrĩ indo ta icio. No ndwarĩte. Especially na andũ arĩa makiuma Nairobi na niĩ ndiarĩte. Haya, nĩ ngĩkĩrĩa akĩambia kũnjĩra rĩu rĩ no ende menye gwake. No ende ũmenye gwake. Ĩĩ. Ehe. Na ngĩmwĩra ti ũũ nĩ ndambire kũrega, ngĩmwĩra ndikwamba kũmenya ũmũthĩ, reke ndiũka hĩndĩ ĩngĩ. Ngĩcoka ngĩmũria rĩu ũhoro wa thukuru rĩ, ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra he handũ etereire mbeca ĩ, wona ciauma rĩ, nĩ akandĩhĩ. Nĩ agakũrĩhĩra. Na akĩnjũria ndĩna balance ĩigana atĩa thukuru. Nawe ũgĩkĩmwĩra. Ngĩmwĩra ĩigana ũna. Na akĩnjĩra ona angĩkorwo ndekuona ciothe rĩ, Ambe akũrĩhĩre no nuthu. one ona nuthu ya icio, no he handũ etereire mbeca, wona ciauma rĩ, nĩ akũnjĩ nĩ akũnjĩra. Arabu he mwanake magaceraga nake, na rĩrĩa tuonanaga nake rĩ, matiatiganaga, makoragwo nake, na nĩ amwĩraga haha ndĩna kairĩtu ndĩrenda gũteithia ĩ, karaingatĩirwo cukuru fees, nake mwanake akamwĩra no wega ũngĩgateithia nĩguo wega. Haya, tũgĩikara ũguo, ndathiĩ taũni. Wakĩmũhũrĩra? Ona ndamũkoraga o harĩa arĩ tondũ ndakĩmenyete harĩa arĩ. Haya, andũ a hau makuaga nao makĩambia kũmenya, makĩmenya Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ mwĩnake naguo? Aca. Makĩambia kũmenya he kairĩtu gokaga he kanda fulani. Na nĩ mwatũngana nĩ akũgũragĩra kĩndũ? Andũ acio angĩ rĩ, ona manyona manjĩra, hai ũretha ng'ania, reke tũgwĩtĩre. Nawe kaĩ wagĩtuĩte mũtugo wa gũgĩikaranga ũgagĩthiĩ? Ĩhĩ, rĩu nĩ wamenya nĩ ndathiangaga tondũ handũ wĩrĩirwo atĩ nĩ ũgũgĩteithio rĩ, no ũikare ũgĩthiaga ũkĩonekaga nĩ ũgũgĩteithĩkĩra ho. No mwisho mwisho niĩ ndandeithirie. Gwathire atĩa? Gwacokire kumĩrĩra ũndũ ũcio ũkĩhana tarĩ ndũgũ, no nĩ ndũgũ ĩrĩa niĩ itendaga. Rĩu nĩ mwambia kũgĩa ndũgũ? Rĩu nĩwe nĩ arenda ndũgũ ĩyo, no ndaranjĩra direct. Nĩkĩ areka nĩgetha ũmenye nĩ arenda ndũgũ? Rĩu ti gũkĩngenia kũngũgũrĩra tũindo tũtamu. Ũgakĩnyua kayogati. Ĩĩ, ũkagũrĩrwo gacoda, ndũkĩona gacoda, nĩ kũigua igua nĩ kũrĩ coda. Ũgagĩkena. Ngagĩkena. Haya, rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩ gwagĩkinyire nĩ ngũthiĩ gwake. Rĩu rĩ, tondũ nĩ mũkĩgĩire ndũgũ na nĩ mwamenyana. Nĩ tũmenyanire biũ na nĩ tũmenyeranire. Na akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ tũgũthiĩ gwakwa rĩu nĩgetha ngũhe kĩndũ kĩnini ũgatwara thukuru, ũmenye ũrĩa ũgũgĩthoma. Na hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ rĩ, ndarĩ wika, marĩ ona mwanake ũrĩkũ. Kũu ndũngĩa suspect ũndũ. I didn't expect anything. Ona ndingĩecirĩirie kana kũrĩ keki ĩngĩrĩo. Niĩ ngĩgĩthiĩ. Na ngĩthiĩ ngĩikara hau ngĩkora kũndũ kwega kwĩna TV. Niĩ ndionete TV. Kũndũ kwĩna TV. Haya, ngĩgĩikara ngĩona mũndũ aikarĩte wega. Haya, na rĩu tũrĩ o hau rĩ, na ngĩkĩrwo nyĩmbo cia Muigai hĩndĩ ĩyo ciainagwo ta kĩ. Gwĩkĩrwo gathani harĩa mwana akene. Mwana reke akene. Nake rĩu Na yogati ĩkĩrĩ oho. Na kayogati karĩ oho. Haya. Hera ngũkũ iheragio na mbembe wathiĩ na yogati. Rĩu mwanake ũyũ no aramuma thutha. Tũrĩ onake nginya kũu nyũmba nĩ twaingĩra. Rĩu tũrĩ andũ aya atatũ. Tũrĩ andũ atatũ. Rĩu rĩ, tũkĩarangia ũguo tũ story, magĩtuĩka mwanake nĩ agũthiĩ. Kiuga rĩu niĩ rĩ, reke nyambe ndĩmũtige, reke nyambe thiĩ. Na mwanake agĩkĩhe mĩhang'o agĩthiĩ. Athiĩ rĩ, niĩ rĩrĩa ndonire mũrango wahingwo na konji na thĩinĩ. Ũkĩhingwo na konji na thĩinĩ. We ũgĩciria nĩ atĩa kũrenda gũthiĩ na mbere? Nĩ ndeciririe ta mwana. Ndeciririe, hĩndĩ ĩyo nĩ ndeciririe ta mũndũ mũgima. Hĩndĩ ĩyo ũtanakinya warĩ ndũgũ na mwanake ũngĩ mbere ĩyo? Aca. Warĩ mũthenya waku wa Ũrĩa mbere? twarĩ nake nĩ ndũgũ ĩno ya wana ya primary. Ĩno ya kũhutahutania. Ĩĩ, na mwanake ũcio nĩ andetirie mũno tondũ anjĩraga nĩ atũmaga tahe maĩ mĩtũngi 10 nĩ ũndũ wakwa. Rĩu nĩ ndũgũ ĩyo ya wana ya primary. Rĩu nĩwe mũndũ waku wa mbere haca. Nĩ acokia mũrango. Nĩ acokia mũrango. Ngĩkĩmenya nĩ gwagĩthũka o rĩmwe, ngĩmwĩra wakĩhinga nĩkĩ? Njĩra rĩu gũkũ nĩ mburoti gwa gũkombora andũ mendaga gũikara mahi. Tondũ ndũĩ nũ ũngiuma. By the way ona no ndĩramũ understand. Tondũ rĩu ona ũkiume mũndũ na njĩra ĩrĩa ũkĩingĩrĩte. Ngĩkiuga he ithuru. Anjĩrire ndĩrenda ũhe. Ngĩmũria gũkũhe kĩ nĩkĩ ndĩnakĩo? Niĩ ndĩroka twarie ũhoro wa thukuru. Akĩnjĩra ĩhĩ, he maũndũ mekagwo ma andũ anene na nĩmo ndĩrenda. Ũkĩmwĩra atĩa nawe? Ngĩkĩmwĩra aca. Ona weka ũguo nĩ ũgũthũkia maũndũ. Ndakĩiguire. No Ndakĩiguire. Aha. Hĩndĩ ĩyo wekũ mwĩkũ hĩndĩ ĩyo? Twĩ nyũmba. We ha thaa icio we wĩkũ? Aikarĩire ũrĩrĩ na niĩ njikarĩire gĩtĩ. Ĩĩ, nĩ Rĩu nyũmba arakwĩra iria mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu mwĩra nĩ scenario tũragũthondekera rĩu gĩkĩ nĩ gĩtanda nake mwena ũrĩa nake nĩamwĩra kĩhe nawe wamwĩra ndũkwenda. Na hĩndĩ ĩyo anĩrĩirie rwĩmbo ma. Kĩnanda kĩrarumio kũrumia. Ngĩmenya rĩu haha, ona ingiuga Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũinagwo hĩndĩ ĩyo ko waririkana? Rũrĩa rwa thiĩ ũguo. Atĩ atĩa? Thiĩ ũguo, njĩra mũgerete ndĩ Ti ya gũcaya. mũthiũrũrũko. Rĩu ndaigua we ndiũĩ kana ndũranjita scenario ĩno kahari. Atĩ maikarĩte oro ũguo rĩ, mũirĩtu mwanake harĩa, ĩhĩ mũirĩtu mwanake gĩtanda-inĩ nake mũirĩtu ũrĩa rwĩmbo ũramwĩra thiĩi ũguo, thiĩi. Rĩu nawe waigua gũthiĩ ũguo mũkiuga mũthiĩ ũguo. Tũgĩthiĩ ũguo. Nĩ egũka harĩa rĩ ũrĩ? Rĩu niĩ anjoire na igũrũ. Na akĩnjiga gĩtanda. Hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na hinya. We arĩ kĩmũndũ we kĩ-bounce, ahana kĩ-bounce ũguo nginya kĩmwĩrĩ. Na akĩnjoya na igũrũ na akĩnjikia gĩtanda-inĩ. Na hau nĩho ahanire tarĩ kũnyirĩpu. Reke njuge nĩ ta kũnyirĩpu tondũ niĩ ti ũndũ ndendire tondũ okorwo nginya nĩ nguo nĩ kũndarũrĩra andarũrire. Atarũrire nginya Ndegete nguo? nacio piũ. Nĩ gũtarũra atarũrire. Agĩkinyĩrĩra itũra itheru. Itũra itheru nĩ akinyire. Na nĩho hau nĩho ũthirange wakwa, ũirĩtu Ngai, wakwa nĩ- ngĩcuria mũtĩ igũrũ. Ũirĩtu waku wothe ũkĩũcuria mũtĩ igũrũ. Ndacurĩirie ũirĩtu wakwa mũtĩ. Waimire yogati? Waimire yogati. Niĩ kuma ũmũthĩ niĩ ndikanyua yogati. Yogati ndimĩendete. Wathũrĩra yogati hau. Ndamenera yogati hau. Rĩu rĩ, ngũrie kĩũria, rĩu rĩ nĩ mũkũhũthĩra CD? Aca. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndaurire mũno mũno. Nĩ ũkũigua ruo. Na ruo rũingĩ piũ. Ngĩkĩina no agĩcokirie akĩnjiguĩra tha na akĩnyinũkia ona taxi icio ciake. No nĩ ndainũkire na ruo rũingĩ mũno. Na Nĩ ũgũthiĩ wĩre maitũ ũrĩa kwahanĩka? Ndakinya mũciĩ ndikuga. Baba witũ kwanza nĩ arĩa mwaki ũrĩa ũiguaga wa gwoterwo kũraihu. Ũndũ ta ũcio rĩu wonaga amenyete ũndũ ta ũcio. Nĩ either ũthame kana ũkue. We nĩ weciragia no ũtuĩke pregnant? Niĩ nĩ ndeciragia. Ĩĩ nĩ ndeciragia no gũke ũndũ ndĩkore ndĩ na nda. Ũgĩka atĩa rĩu? Haya, ngikiuga ngũkira ũguo ĩ. O kĩrĩa gĩkaumĩra nĩ gĩkaumĩra okorwo nĩ gĩgacoka kiume. Tondũ wa kwĩra ndirĩ, ndarora aciari ngona mami witũ wa mbere nĩ ngwamba hane ta ngũmũhe stress, embe ecirie. Na wamenya no gũthiĩ, no kũrĩmia ararĩmia nĩgetha Haya, mũikare baba wega. witũ nake no anjũragire. No, nĩ baba nĩ arĩa iguaga haro. Wahũragwo haro, na no mũnyaka matũ maya makwa matiaraihire. Tuoyagwo matũ ũguo na igũrũ. Twahũragwo haro. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ũrĩire itunda ona ũtekũrĩenda. Na wĩ gũkũ mũciĩ. Na ngĩtua itua ndigacoka kũndũ kũu rĩngĩ, kũndũ ona ũguo anjĩka. No nĩ ageririe kũ apologize, no niĩ apology yake Ndwamĩ acceptire? Ndiamĩtĩkĩririe ona hanini. Ũgũcoka ũthiĩ nakũ? Ngũinũka o mũciĩ na njikare na njoke thukuru nyambie gũthiathia ũguo. No thũ ikio ya mbere ndathire na ruo rũingĩ mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ akĩrugũririe, nĩ enjeire ngwacĩ kũrĩa gũtarĩ kwenjwo. Tondũ enjete ũru. Rĩu nĩ wamenya, Nĩ rĩa mbere. Nĩ rĩa mbere. Arabu niĩ ndiĩtĩkĩrĩte, rĩu nĩ mũrang'ang'ana, Angĩgetha njĩra rĩ, Angĩgetha njĩra nĩ mũkũgiana. Haya, na ngĩkira ki, no njikaikarĩte rĩ, Ngĩambia kũigua kũira ngoro. Ngoro nĩ yambia kũira. Yambia kũira hĩndĩ ĩyo ndĩranyua gacai kĩroko ngĩthiĩ thukuru ngathiĩ ngatahĩka ma na ndirera mũndũ. Sister yakwa rĩ, ngauma ngathiĩ gũtahĩka nakũu no sister yakwa anga nĩ acenjaga no ndanjũragia. Nĩ Jerica wĩ mũrwaru? Ona ndiramenya nĩ ta ndĩ mũrwaru. Na ndũgĩthiĩ thibitarĩ aca ndigũthiĩ. Angĩkorwo no gũtahĩka tu rĩ na ndikwamba gũthiĩ. Ngĩgĩkira. Reke ngire. Thiĩ rĩ, haya nda nĩ yambia kũneneha. Period nĩ ciagire hĩndĩ ĩyo? Ciagire. Na gatakambia kumaumĩra. No we ndũramenya wĩ pregnant? Niĩ nĩ ndeciririe, niĩ nĩ ndamenyire, reke njuge nĩ ndamenyire tondũ kũringana na ũrĩa ndaiguaga rĩ, nĩ ndaigua ndĩ mũndũ wĩna rĩo. Ĩĩ na ngĩkĩambia gũtahĩka, kũira ngoro, no thukuru no ndathiaga o ũguo ũguo ngĩingatagwo. No kumbe twĩ ta mũthiri rĩ, nda ĩkĩneneha. Rĩu yaneneha rĩ, ngwĩciria atumia itũra anga mambaga kuona monaga tene. Atumia itũra makoragwo me mandagĩtarĩ. Mambirie tũmĩcuko na kũu. No mami nĩ ciamũkinyĩra. Akĩnjĩra Jericho, he atumia njiguĩte makĩaria ndeto. Na maraiga wĩna rĩo. Maraigua nĩ ta ngĩmwĩra ĩ nĩguo kũrĩ. Nĩ gwathire gwagĩthire. Mami nĩ amakire mũno tondũ angĩecirĩirie kũringana na ũrĩa twakĩreretwo kanitha-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa twainaga na makinya marĩa ma P, ma W, ma nakũ. Nĩ inyuĩ mwaingagĩria mũthikabu. Wathiĩ kanitha ĩrĩkũ? Ndarĩ wa ACK. ACK. Nĩ kũrĩa kũinagwo na makinya, hĩndĩ ĩyo tũtine yuthi. Mami nĩ amakire mũno na ngĩmwĩra niĩ tikwenda gwakwa. Ndeciragia no ũteithio. Reke baba nake akĩigue. Ũgĩe kũu gwake ndingĩikara. Rĩu ũgĩcoka gũgũthiĩ atĩa? Rĩu ndingĩgĩikara angĩkorwo ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa ndĩrathire gwĩka. Rĩu baba nĩ arĩa matahekaga ũhoro. Ona ndũngĩmũikaria hau ũmwerethere ũndũ. Ngĩmwĩra rĩu nĩ akwĩrwo nĩ mami. Na gwĩtuĩka rĩu rĩ, nĩ ndateteirwo gwĩtuĩka rĩu rĩ, tini wa mbere na tini wa mũico. Kwĩna angĩ manakĩgera maũndũ mau macio, na rĩu rĩ, mwana mũciare nĩ agĩteagwo. Aca. Ndateagwo. No kuma hau gwĩtuĩka rĩu thukuru nĩ ndatigana nayo tondũ hĩndĩ ĩyo nda yakwa mami amenyire ndĩna nda ĩna mĩeri 6. Ndahithĩte ũguo wothe mĩeri 6. Na niĩ ndirikanaga nginya hĩndĩ ĩyo ndathire kiriniki ĩmwe tu. Ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. Rĩu ũgĩcoka rĩu ũgĩthiĩ nĩ ũgũcoka ũkĩgĩe mwana wega. Nĩ ngũgĩa mwana wega. Mũndũ ũrĩa nĩ ũkũmwĩra ũrĩa gwathire? Nĩ ngũmwĩra. Na ngamwĩra ona iterĩte mũndũ ũngĩ, ngamwĩra ndĩna rĩo. Na agĩkĩnjĩra, anjĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ahete option. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩka wega ĩ, etha onokorwo nĩ gwa tata wanyu ũthamĩre, ũthiĩ ũrutĩre ihu rĩu kuo nĩ ngũkũhe mbeca. Na niĩ ngĩmwĩra ndirĩ tata ũngĩ njĩtĩkĩra ũguo hana. Na ndirĩ na ndigwĩka ũguo. Nĩ either ũ accept kana nĩ ũgũteithia mwana kana ũkwenda twĩke atĩa. Acokire akĩrũga akiuga na ndikwenda ũhoro wa maũndũ macio, ndikwenda gũnjĩra ũhoro ihu rĩu rĩngĩ, na okorwo na ti rĩakwa. Na akĩrũga biũ, ndamwĩra ndarega rĩu. No arũme ta maka nĩ mũtũhĩtagia mũno. Ũngĩgĩthiĩ atĩa atĩ ũbreak mũndũ ũngĩ virginity na ũramenya ndũnahũthĩra CD, ũcoke wĩrwo ihu nĩ rĩaku ũcoke uge ti rĩaku, mwana ũcio ũrenda athiĩ nakũ? Nĩ ti ũru mũno. Arũme nĩ mwĩkaga ũru mũno mũno mũno. No kũrĩ kahari nĩ mwĩkaga ũru mũno. Kũrĩ ũguo rĩ, harĩ andũ mũno mendete thome, na rĩrĩa maiguire ndĩna nda rĩ, mendire gũkinyĩra mũno nĩ rĩao. Na nĩ ndakĩmonirie mwene rĩo, na gwĩtuĩka cira ũcio nĩguo gwatuĩkire no nginya gũthiĩ nginya igoti-inĩ, na tũthiĩ tũcire ũndũ ũcio nĩgetha okorwo nĩ ararega ti rĩake rĩ, aregere gwĩkwo DNA. Na DNA ĩkĩrĩ kuo no ĩgĩkwo. Na ona tũgĩthiĩ igoti-inĩ nĩ acokire ambire agĩta aciari akwa kando. He mama wao, mamu wao nake rĩ, arĩ mwana wa single mother. Mamu wao nĩ arĩa moka mũndũ oroka kwĩyarĩrĩria kũrĩa kana gwĩtetera ũndũ atĩ Yani arĩa maragia ũkaigua nginya no ũmũhe mwana nĩ ũrĩa araria na tha nyingĩ. No na kũrĩa ũguo tũtiakĩ amwĩrire atĩrĩ, "Kaĩ mwana ũyũ rĩ, no ta ũrĩa wa no ta mwanake ũrĩa waku, na mwanake waku no eke onake ũndũ ta ũcio, hatirĩ bata wa kũnyitithia kĩ Mwanake ũyũ. Mwana ũyũ. Gũgũcoka gũthiĩ No atĩa? nĩ ndacokire nginya kũnũti mũndũ ũyũ rĩ, arĩ nginya na mũtumia, na mũtumia wake arĩ ndagĩtarĩ, na ndamenyeire igoti-inĩ. Rĩu twathiĩ igoti-inĩ rĩ, cira ũcio nĩ twagĩcirangire o akĩrũgaga, na nona rĩu wamba wakana ũndũ cira nĩ ũcoka ũgatwarwo Ũgatwaratwarwo date mbere, ĩĩ. ũguo ũthiĩ ũtwaratwarĩtwo ngĩkinya handũ nĩ ndaheo mwana, mwana agĩkiuma nĩ copyright amũhana ona ha. Rĩu handũ nginya ndathire nake mwana ũcio gwĩtuĩka ona hatarĩ bata, hatirĩ bata wa gwĩkwo DNA. Rĩu mwana nĩwe mũtheri. Na nĩ agĩcokire agĩtĩkĩra na gũkiuga rĩu rĩ nĩ akũrũgamagĩra mabataro ma mwana. Onokorwo nĩ o hau tũgĩcira nĩ arũgamĩire mbiru ya thibitarĩ, tondũ ndaheirwo kũrĩa Nyĩrĩ PGH through operation. Nĩ arũgamĩrĩire mbiru ĩyo yothe, na nĩ acokire akiuga nĩ arĩteithagia mwana o mweri mweri gwĩkĩandĩkanĩrwo he mbeca iria arĩrutaga kũringana na wĩra wake. No baba nake rĩ, ndendire ũguo. Baba nĩ arĩ mendaga ũndũ ũrathira. Oh, endaga anengerwo kĩrĩa aranengerwo. Endaga rĩu mabangane, uge nĩ mbeca cigana akũruta, cira ũcio ũthire. Nĩ aigire? Nĩ augire. Ekũruta cigana? Niĩ reke ngwĩre, niĩ ndiaumire menyete ciarĩ mbeca. No mũthee nĩ anengerirwo. Nĩ maneirwo. Nginya we mwene ũhoro ndwaneirwo? Niĩ mwene ũhoro kana mwene mwana, gũtirĩ ũndũ mbeca icio ciaumire cinjĩkĩire, na ndiaumire menyete nginya ciarĩ cigana, na niĩ citiandeithirie. Ciateithirie angĩ. Tũkiuge atĩa, ti ũhoro. No Ĩ ti ũhoro. Na ndĩrĩ o kũu, ndũkariganĩrwo, niĩ ndĩrĩ o kũu ũguo harakati-inĩ icio cia gũthiĩ kũu police station rĩ, o kũu police station kũrĩ o nao manikatiagĩra. Ũthire gũthitanga nake mũthigari ũngĩ no marakwenda. Niĩ ona ndarigagwo atĩrĩrĩ, aya matirona ũrĩa hana, ndĩna rĩo, rĩu ona ũrendana na mũndũ agũtware kũ? Agũtwara kũhana ũguo. Arũme anga nĩ arũrũ? Niĩ ndamenyeire nĩ arũrũ hĩndĩ ĩyo. Tondũ niĩ ndingĩeciririe atĩ nginya mũndũ pregnant no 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 approachwo. Koguo thigari no irakũ approach. Mũno mũno. Niĩ ngwĩciria thakame yakwa kuma o tene rĩ, nĩ ĩrĩa nga ya andũ aya. Tondũ nginya ndĩ primary, niĩ arimũ arũme no nĩ manyendete mũno. Kũndũ nginya nĩ mandĩhagĩra irio ngarĩa. Mũndũ aka no ũrĩngĩragĩra irio ciakwa ũkandehera obici, ndĩ deputy. We nĩ wendetwo nĩ andũ aya. No harakati-inĩ icio cia gũtwara irio ng'ero, no ho nayo rĩrĩagĩra irio niĩ ndiakuaga irio. By the way, ndiarĩ na thĩna ũcio mũingĩ. Nginya hĩndĩ ya kĩgeranio KCPE, nĩgetha ndũkegwatie ng'aragu wĩke kĩgeranio wega rĩ, nĩ wekoraga nĩ ũrarĩhĩrwo irio cia thukuru. Nĩ manyendete mũno by the way, arimũ nginya secondary ĩyo onokorwo ndiagĩthomire mũno rĩ. Kwarĩ ona angĩ makwendaga. O mũhĩrĩga ũcio wa Iburahĩmu noguo wanyenda. No nĩ metire hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ndĩ secondary ndarĩ protected tondũ my brother arĩ form 4 na nĩwe warĩ head boy. Na nĩ etigĩrĩtwo mũno. No athiaga kai karĩ na ga sister ka head boy, mũndũ agagũikara kũraihu. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩ wagĩa mwana? Rĩu nĩ mabangana mbeca nĩ ciarutwo na cira ũcio ũgĩthira na ũgĩthira biũ. Na tũtigana na rĩu tondũ nĩ arĩka nĩ maugire arute mbeca na ũndũ ũcio ũthire rĩ, rĩu nona ndangĩgĩteithia mwana rĩngĩ. Rĩu kuma hau nĩ ng'ang'ane na mwana wakwa, mwana niĩ ngĩkĩrera ngĩkĩrera. No na kĩũria nĩ atĩrĩ, mũthuri ũyũ gũkũ agũtwarĩte nĩ kũrĩa kwa mũtumia wake? Aca. Akomborete kũndũ. Nĩkuo aikaraga. No mũtumia wake rĩ, nake tondũ arĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ arutaga wĩra kũraihu rĩ, ngwĩciria maikaraga separate. Rĩu mwana nĩ ũgũcoka ũrere? Nĩ ngũcoka ndere ndĩrĩ o wika na mami ũguo kũu tũgĩteithanagia. Mwana na mĩeri kĩndũ ĩtandatũ hau ũguo rĩ, my father nĩ onire accident na agĩkoma Kenyatta mĩeri 4. Rĩu nĩ ndatigwo mũciĩ na to my brother twĩho tũnini. Rĩu nĩ ndaikaraga mũciĩ. Rĩu kũpambana na maũndũ ma kũu mũciĩ, ngĩreraga mwana ũguo. No agĩkũraga arĩ mwana healthy mũno, nĩ akũririo wega. Na hau he gakachari kangĩ kanyenda. O itũra oro rĩu? Ĩĩ, karĩ kana hau mũrĩmo. Andũ aya anga nĩ magĩkwendete mũno. Mũno. No kamũndũ kau rĩ, nĩ arĩa matoĩ gwĩtetera. Tondũ nĩ atĩa gwathiaga? Nĩ arakwenda, no arakwenda no ndarakwĩra ũrĩa arenda. No we nĩ wamenyaga nĩkĩ arenda? Niĩ nĩ ndamenyaga no ndingĩmwĩra. No nĩ mwanake ũcio nĩ arathimwo harĩa arĩ. Tondũ nĩ gwathiaga atĩa? No andeithagia na mbeca. Mwanake ũcio nĩ aheaga mbeca mũno. No nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra my brother wĩho rĩ, my brother arĩ mwĩtigĩre mũno. Rĩu nĩ amwĩtigĩra, rĩu nĩ anjikaraga kũraihu na muona. Njũrie atĩrĩrĩ, no nĩ mwakĩonanaga nake tondũ ithe agĩkũnengera mbeca to mũrakĩonana? Nĩ tuonanaga, no tũronana twĩhithĩte nĩgetha gũtigoke ũndũ onwo nĩ my brother. Nĩ akwĩraga nĩ arakwenda? Ĩĩ. Ehe, nawe ũkamwĩra atĩa? Na ngamwĩra ndĩmwendete mũno. Na rĩu rĩ? No niĩ ndĩramwenda nĩ rĩrĩ, nĩ kĩrĩa arahe. Tondũ nĩ aragũ-support. Nĩ ani-supportaga mũno by the way, no tũtiumire twĩkĩte ũndũ nake. Na we waregire kũmũcokeria guoko nĩkĩ mũndũ agwĩkĩte wega ũguo? Tondũ ndatirire, ndaugire acokerio guoko. No nĩ ũngĩacokirie korwo nĩ endire. Ndirona. Mũndũ ũgĩgwĩkĩte wega ũguo rĩ, na ũrĩa ũngĩ wa yogati nĩ wacokirio, no nĩ abatiĩ acokerio guoko. Ehe. Gũgĩthiaga ũguo agĩgĩkinya nĩ agũthiĩ, we nĩ arĩkĩtie form 4 hĩndĩ ĩyo, nĩ agĩcokire agĩthiĩ kũnene, tũkĩũranwo. Mũkĩũranwo ũguo. Ĩĩ, no nĩ supportire mũno. Ngai akĩmũrathime. Tondũ mamu, my mother ambindirwo athame gĩcagi my father on accident nĩgetha athiĩ amũnyitĩre. Na mũgĩtigwo nake ũyũ. Ĩĩ. Haya, rĩu njikarĩte o kũu gĩcagi rĩ, he neighbor me hau mataikaraga kũu, no mwanake ũcio wa kũu neighbor he hĩndĩ akinyire agĩcoka gĩcagi na magĩũka na mwanake ũngĩ. Wa ndaigua aumĩte na kũu Kandara ũguo. Rĩu moka rĩ, ndiũĩ nĩ he scenario marĩ nayo, nĩ ta kwĩhitha mehithaga magĩũka gĩcagi. No andũ moka mambia kũrĩma ĩ, marĩma ĩ, o hau gacagaca-inĩ icio rĩ, mwanake ũyũ moka nake rĩ, akĩambia kũnjarĩria. Nawe ũkĩambia kũmwarĩria. Akĩambia kuonanaga ngĩthiĩ rũĩ tondũ twageraga ona hau hao, ũrĩa mũtuĩkanagĩria mĩgũnda ya andũ ũguo. Tũgakĩara twambaga tiona nĩ ngeithi nĩ ngeithi. Gĩcoka akĩambia kũnjĩra nĩ aranyenda. No ngamwĩra niĩ bado. Ha wendo bado. No nona ndaririkanaga ruo rũrĩa ndaiguire niĩ. Niĩ nĩ ndakorwo ndĩtigĩrĩte rĩu kuma hau ngĩtigĩra arũme mũno. Haya. Tũgĩikara o ũguo tũkĩarangagio akĩnjĩraga nĩ anyendete, no tondũ aranyenda rĩ, gũtikĩrĩ kĩndũ aheaga ũcio. Ũcio ndahana ũrĩa ũngĩ. No kũnjĩra na Ũyũ nĩ mkono mtupu. Nĩ mkono mtupu. No ũkĩnjĩra o ũguo atakũhe ni support. Ona support ĩrĩa aheaga rĩ, nĩ rĩngĩ thiĩte mũgũnda kũrĩma ũkona nĩ oka kũnĩmithia. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa angĩandeithia. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩ gũcoka magĩikara, my father nĩ macokire makiuma thibitarĩ, na mauma thibitarĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ oka nĩ ambia kũhona, rĩu e sawa, no nĩ aririkana nĩ aikaraga karuru, rĩu mbeca nĩwona nĩ ciagĩthirire iria mahetwo. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa mbeca ciagĩthira rĩ, nĩ acokaga anyona hau ningĩ na mwana akarurumũkwo na mbeca nĩ arĩire. Akambia kũnjĩra ĩ ndaremirwo gĩthomo ngĩambia gũciara ĩkĩ, na nowe ndagĩciarire ona akĩnegenaga o ũguo. Ona akĩnegenaga nowe waciarĩte. Ĩĩ. Rĩu nĩ okaga rĩmwe agĩcoka agĩcokera Joy nĩ anumaga mũno mũno mũno. Kanda ĩyo nayo rĩ, nĩ maikaranga na macoka mathiĩ, niĩ no namba ndigĩire ya thimũ. Mũtiumire mũnanĩte nake handũ? Ĩĩ, atũra anjĩra ndĩmũhe keki. Ngamwĩra gũtirĩ, niĩ ndirĩ na keki. No korwo ĩho ndĩngĩrĩka. Nĩkĩ? Niĩ no amenya niĩ ndaririkanaga ũrĩa ruo rũrĩa waiguire. Experience ĩrĩa nda experience ya mbere. Akwĩraga he keki? Ĩĩ, augaga keki. Atinda rĩu gakeki matũkarĩa rĩ. Kamwĩra niĩ ndiũĩ, ona niĩ ndiũĩ. Gakeki ndiramenya gakarĩa rĩ. Nawe ũkamwĩra ndũĩ. Kamwĩra ona niĩ ndiũĩ rĩrĩa gakarĩa. Haya, rĩu rĩ, my father nĩ ũndũ wa kũnyingĩra mũno na kũnjagithia thayũ mũciĩ rĩ, niĩ rĩu ndaririkanire ũcio. Rĩu acokire akĩnjũria rĩu marĩ rĩu tondũ nĩ ngwendaga na nĩ ngwendete na mwana waku na nĩ nyendaga tũikaranie no rĩu ndaigua ũhoro wa kũhika ngĩkiuga ngano ngĩthiĩ nyambe njeherere kĩ mũciĩ ũyũ nĩ nyumirwo mũno nĩ njagithirio thayũ tondũ Ũkiuga weherere ũthiĩ anyua thayũ. njohi nĩ ta nĩ ndĩranyuĩrwo. Ngĩkiuga nĩ ngũthiĩ. Haya na ngĩthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ ũgũthiĩ aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Aikaraga Kitengela. Ũgĩthiĩ. Na ngĩthiĩ. Gakeki nĩ ekũrĩa? Na ndikuga ndathiĩ kũ niĩ eke magacoka mamenye baadaye tondũ ndauga nĩ ngũgirio. Ndikuga ndathiĩ kũhika. Rĩu nĩ ndathire. Thikũ ya mbere ngĩgĩthiĩ ngĩkora ndaikarĩte wega we no mũndũ wa kũhacũ. Wa kũhacũ. Ĩĩ na ngĩkiuga no sawa. Na gũtirĩ mũnini as long as wĩna thayũ rĩ. Gũtirĩ mũnini mũkĩa. Ĩĩ. Niĩ no njikare. Thikũ ya mbere tũgũkomania na ndeke ũndũ. Ngai. Ĩĩ. Atũrĩte agwetereire ũguo wothe. Ĩĩ na niĩ ona niĩ no ndamakire. Nĩ wamakire? Ndieciragia. We nĩ weharĩirie? Ĩĩ niĩ ndarĩ ready. Nĩ wendaga? Niĩ nĩ indetwara. Na ndiendaga. Ona guoya. No niĩ ndi expectaga atĩ no gũkome no tũkome. Na mũgĩkoma. Ĩĩ. Na we ndwamũhutirie handũ. Aca. Nake we ndakũhutirie. Na ya kerĩ taguo. Ĩĩ wee ndwambia kũmaka? Ngĩamba ngĩrigwo e sawa kweli. Ya gatatũ aca gũtigũkĩa. Ũgwĩka atĩa? Nĩ akũrĩa keki ni. We nĩ wamũtindĩkĩrĩirie? Aca ti niĩ. Niĩ ndoragia ona gũikarĩte ũguo gũikarĩte. Nĩ agĩcokirie akĩrĩa. Agĩcoka agĩcokwo nĩ hinya. Rĩu no ndĩramwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiĩbangĩte no twĩkore ndĩna nda. Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ngũita nja. Kumbe ona agĩitaga nja no gekũingĩra. Nĩ ndagĩkorire ndĩ mũritũ rĩngĩ. Na tũgĩcukumana na nda ĩyo o wega. Nĩ ũkũmwĩra nĩ watuĩka pregnant? Ĩĩ, ũcio ndarĩ na thĩna. In fact nĩ anyitire wega mũno. Na tũgĩikara no thĩna wake warĩ gacohi. Niĩ nĩ menete njohi from the word. Nĩ tondũ wa experience ya kũrĩa gĩcagi. No ndakĩnyua as much. Ndĩkũgiria eke ũrĩa abatiĩ gwĩka. Haya tũgĩgĩcukumana ngĩkinya handũ nda ĩyo nĩ yandwaragia mũno mũno. No ndakinyire handũ ngĩtuĩka no njĩkirwo operation nĩ ũndũ nĩ ĩrangia mũno ĩtigĩtie wiki igĩrĩ. Na ngĩgĩkwo operation ngĩkĩheo mwana wakwa wega na akĩnyitĩrĩra mũno na ngĩambia kũrera mwana. Rĩu wĩna ciana igĩrĩ? Rĩu ndĩna ciana igĩrĩ. Ũũ wa ciana nĩ nyina waũ? Nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ kairĩtu. Rĩu nyina wa mũtumia ũyũ, wa mũthuri ũyũ. Twaikaikara nĩ ngũtwarwo gĩcagi. Ona in fact athiĩte tondũ baba witũ na baba wao rĩ metagwo ũndũ ũmwe. Nona rĩu mwana witũ, mwana wakwa wa mbere ũrĩa etagwo rĩ, rĩu athire akiuga, ndathire akiuga atĩ kana ahikĩtie na mwana. Mecirie augire mwana nĩ wake kũrĩa kwao. Na tondũ nona agĩtagwo ta baba wao. Nginya marĩtwa mothe? Ĩĩ, na magĩgĩtĩkia ĩ nĩguo. Na in fact ona ngĩtwarwo gĩcagi rĩ mathire moĩ nĩ ndĩ mwana mathiaga moĩ ndĩna ciana cia cia ũyũ igĩrĩ. Ĩĩ matiaumire mamenyete na ngamamenyire baadaye. Ĩĩ na mamu akĩnyamũkĩra wega no kũu nĩ ndambire ngĩrwo atĩrĩrĩ gũkũ rĩ gũkũ kũrĩa kũrĩagwo ta ngũrwe no naguo wĩra nĩ tu. Ngĩamba ngĩrigwo nĩ atĩa nderwo. Kumbe nĩ wĩra nĩ mũingĩ. Nĩ wĩra wa kĩ? Wa mũgũnda arabu rĩu mũgũnda wao rĩ warĩ kũnene na mũciĩ ngĩcoka ngĩkora nĩ marĩithagia ngũkũ ndakorire kwĩna ngũkũ 900 cia matumbĩ. Rĩu ngũkũ icio rĩ nĩ ũkĩre ũcihe maĩ na ũcoke ciakinya thaa ingĩ nĩ ũgũthiĩ ũrogote matumbĩ. Na ndihonetie kĩronda wega tondũ ndarĩ na mĩeri 3 by then. Rĩu ndathiĩte atĩ hiũhĩrio. No ndikũhiũhĩrio. Wathiĩte wĩra? Ndathire wĩra. Ũgĩkĩruta wĩra? Na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndiahonete wega biũ rĩ, rĩu nĩ ndambanie na mawĩra kũu arabu maĩ ma kũu marĩ ma kũgucia irima. Harakati-inĩ icio cia kũgucia maĩ ũguo rĩ kĩnyamũ kĩhiũragio rĩ kumbe nĩ kĩandehagĩra thĩna. Ngĩambia kũigua kĩronda nĩ kĩarehe thĩna ngĩturwo biũ. Haya, ndera mathaini rũrĩ anjĩire ĩhĩ nĩ kũrĩa ũrarĩa mũno we. Na Nĩ ũrarĩa mũno excess. Na nĩ ũkwenda ũtige mũrĩre ũcio. Na niĩ reke ngĩkwĩre niĩ ndiarĩaga mũno kwaria ma tondũ okorwo nĩ kĩroko niĩ ndokĩraga matumbĩ marĩa bunjika rĩ nĩmo wĩragwo ũruge. Rĩu rĩngĩ ũkũnyua matumbĩ ũkũrĩa matumbĩ merĩ na cai. Anjĩra ũguo nĩ ndaiguire ũru mũno ngĩigua Nĩ mũtirahotana. Ngĩigua tũtirahotana. Haya, ngĩkĩra mũthuri wakwa ngĩmwĩra niĩ rĩ Hĩndĩ we Nairobi hĩndĩ ĩyo? Aca tũrĩ o nake kũu. Ngĩmwĩra niĩ rĩ kũringana na ũrĩa hakinya haha, arabu he kana ka brother yake gatigĩtwo kũu, mũtumia wa brother yake akora agatiga kana kau. Koguo no niĩ ndagacugurĩkagĩra nginya gũkahũrĩra nguo na maũndũ mangĩ. Ngĩra niĩ harĩa hakinya rĩ, niĩ gũkũ ndirona ngĩhotana nakuo, nĩ itha ũnjokie Nairobi nyambe hone wega biũ. Wona ndahona nĩ ngoka kũruta wĩra ũcio ndĩrendwo ndute gũkũ. Na tũgĩgĩcoka. Haya, twacoka rĩ, tũgĩgĩikara o kũu na mũndũ wakwa, no nake nĩ acokire agĩkinya handũ akĩambia kũnyua rĩu mũno. Akĩambia kũnyua excess. Nĩ ambia kũnyua excess. Na ti ta njohi tu, nĩ ta arongerera kĩndũ kĩngĩ. Kĩ? Ndiũĩ kana nĩ kabangi. Ĩĩ. Nĩkĩ, tondũ nĩkĩ areka anyue icio rĩu? Rĩu nĩ okaga, nĩ akaga kũinũka. No ndaraga kũinũka atĩ ũrĩa mũndũ ũkĩkwĩragĩra mũndũ ena ahiki na kũu. Nĩ kũnyua aranyuire mũno, aremwo nĩ kũinũka. Aragĩa blackout. Ĩĩ, na haha ogĩte kũinũka rĩ, nĩ ndĩroka ngari ndĩarĩ yake, akuaga na matatũ kuma Kitengela nginya Nairobi town. Rĩu haha rĩ, nĩ ndĩroka kũringĩrwo mĩrango ũtukũ nĩ mwene ngari akĩmũria. Hĩndĩ ĩyo anyua rĩ, kumbe ona thimũ rĩngĩ nĩ ateire thimũ kana nĩ ahoririe. Haya, niĩ ndoka ngamwĩra ona niĩ ndimuonete. In fact ona gĩa kũrĩa tũtirĩ. He, hagakinya handũ ndararĩha nyũmba. Nĩwe ũrakorwo nĩ landlord. Landlord ogoka akanjĩra, tũrenda mbeca cia nyũmba. Ngamwĩra niĩ ndirĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa mĩgianĩre ĩyo rĩ, ũyũ nake mamu wao nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, mamu wao marĩ andũ well up nginya andũ ao, ũyũ nowe wahanaga tarĩ Tarĩ we thĩna. Ĩĩ, no nĩ ũndũ wa njohi. Mamu wao nĩ akinyĩte handũ ngamwĩra niĩ rĩ, niĩ kũringana na ũrĩa tũraikara gũkũ rĩ, nĩ tũkinyĩte handũ tũrambia gũteceka tondũ nginya nyũmba rĩ, ndĩrarĩhwo na landlord nĩ aroka tũkagiana mũno nĩ niĩ ndikĩrĩ wĩra. Rĩu nĩ akĩnjĩra niĩ anjĩrĩte ndikanagiĩke kuo. Rĩu ndakinyĩte handũ ngamwĩra twĩna mbeca cigana ũna irendekana na tũtirĩ gĩa kũrĩa na akĩndũmĩra mbeca ngĩrĩha nyũmba. Ũyũ nake rĩ, nĩ acokire akĩnjokerera akĩnjĩra atĩ nĩndĩramũcuka kwĩ mamu wao. Ngĩmwĩra niĩ ti kũgũcuka ndĩragũcuka, nĩ Nĩ kwaga ũrĩa kũrĩ. ndĩragĩte otherwise. Haya. Na akĩngania, akĩnjĩra ndikanahe mamu wao matũhũhũ ta macio rĩngĩ. Na ngĩmwĩra as long as nĩ ũrĩkaga ũrĩa ũbatiĩ gwĩka, Ndikamwĩra. Ndikamwĩra. Twathiĩ na mbere gũikara rĩ, rĩu nĩ Kitengela gwĩ thĩna wa maĩ. He kanda yanjiguagĩra tha tondũ twana twakwa matiekĩrĩ anene ũguo ĩ. Rĩu twagĩraga maĩ mburoti ingĩ na kũu next. Wĩna ciana igĩrĩ tũnini, rĩu ũrarigwo gũkuanĩria mũtũngi atĩa Na ciana igĩrĩ tũmingini. Ĩĩ. Mwanake ũyũ twaikaraga nake mburoti ĩyo ĩ, nĩ anjiguagĩra tha na nĩ akinyire handũ akĩambia kũndeithagia maĩ. Kumbe ũyũ reke atacokete rĩmwe mũthenya agĩkora nĩ ndĩrakuĩrwo maĩ. Eciririe nĩ ndũgũ tũrĩ. Na mũtiarĩ ndũgũ? Niĩ tũtiarĩ ndũgũ ona ha. Mwanake ũcio no ũrĩa aigua nĩ ona mwana Na twana tũmingĩ nĩarenda tũmumĩte thutha. kũ-interact na twana twaku ona mwana waku nĩ ekũmuoya mathiĩ nake nduka ona ndarĩ na ũndũ. Na acoke nĩ agũgũteithia. Hau ndageria kũmũiguithia ndakũigua. Nake kumbe mwanake ũyũ rĩ, anga mũthenya ũcio nake nĩ tatũmĩtwo nĩ ngoma. Ũguo ũyũ oka na nĩambia kũnjĩra atĩ nĩ tũkoretwo nĩ arona ta twĩna ũndũ na mwanake ũyũ ngamwĩra gũtirĩ rĩ. Kumbe mwanake ũyũ nake nĩ hĩndĩ areciria anga nĩ ta kũnyikatiĩra rĩ. Gĩĩ, na nĩona wĩna ciana igĩrĩ na wĩ mũhiku. Ĩĩ. O mũthenya ũcio mũthuri ũyũ e nyũmba rĩ, mũthenya ũcio athiĩte wĩra agacoka. Gathimũ gatikĩrĩ o hau ũguo. Niĩ thiĩte ũguo nduka rĩ, kumbe nake nĩ atũmire message atĩ nĩ anyendaga. Reke takĩonetwo. Nona nĩ ta ngoma. Atũma ũrĩrĩ ũyũ e nyũmba. Na niĩ ona ndarĩ atũma message rĩngĩ kana tũkaranĩria. Ona in fact niĩ ona namba yakwa ndiamenyire kũrĩa erutire tondũ ndiamũhete. Agĩgĩtũma reke message ĩtakĩonetwo. Reke mũndũ agũrũke. Rĩu nĩho njĩrire to njũraga to ndũraga ngwĩraga. Rĩu nĩ mũgũkĩnjĩtĩkia. Na mũndũ akiuma agĩthiĩ. We ndarona message nĩ yandĩkwo nĩ akwendaga koguo ndakwendete. Ndageria kũmũiguithia gũtirĩ ũndũ araigua. Rĩu nĩ arĩa mahiũkagĩrwo makaruta bunjo. Haya rĩu rĩ ngĩkiuga, "Ah, niĩ nĩ ngũmweterera kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ nguongi." Nĩ ũkuongithia. Nĩ nguongithia. Ngĩkĩmweterera hwainĩ o ndĩna tu ngĩmenyaga gũkũ gũtikũrĩkia wega. Rĩu okire anyuĩte itoĩ nĩ bangi anga atukanĩtie ciothe. Reke hũrwo. Reke mwana ahũrwo. Rĩu twahũranĩirio niĩ na kahĩ gakwa. Tondũ ndirikanaga kahũrire nginya na kĩhĩ gatĩ karĩa ga plastic nginya gakiunĩkanga. Na arakahũra tondũ nĩ karĩra gakĩtaga mama. Na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndiũĩ nĩ gĩcuma okĩte nakĩo ndiũĩ kũrĩa arutĩte. Anjĩrĩte either ngũrage ũmũthĩ kana ndigĩre wĩ kĩonje. Ũikare haha nyũmba ngũrehagĩra kila kĩndũ. Ĩyo nja ũrĩmĩonagĩra 18 nĩguo nderagwo. Ngĩmwĩra rĩu rĩ handũ ha ũndue kĩonje rĩ ndũkĩreke thiĩ gwitũ niĩ handũ ha maũndũ maya mothe. Akĩnjĩra ĩhĩ ona ũgĩthiĩ kwanyu ndũngĩthiĩ wĩ mũgima. Niĩ ndũngĩendana na mũndũ gũkũ ndĩramũnina na ũcio mwanake. Ngĩkĩona nĩ gũgĩthũka. Niĩ kwa bahati nzuri rĩ ndahotire kũnyita cuma ĩyo ũndũ ndamĩnyitĩire ũguo oete igũrũ ngĩmĩikia ũguo thutha wa gĩtĩ ũndũ ona itamenyire nĩ atĩa kwa na ndamenye rĩu cuma ĩyo nĩendaga kũninga nayo. Kwa rĩu akĩmĩetha akĩnjĩra nĩ ngũmĩruta kũrĩa ngĩmwĩra ona niĩ ndiũĩ. Nĩ kũhũrwo ũguo ngĩthigithanio nginya ngĩitagĩrĩrio maĩ nginya atĩa nĩ ahũrire na arabu kũu mburoti ti kũrĩa ugaga mbu andũ makauma ũkũhũrwo na ũkuĩre kũu na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Niĩ nĩ ndakĩhũrirwo mbara njega ũndũ nginya kĩroko ndaiguaga mwĩrĩ wothe ũgagatĩte piũ. Na ingĩgĩtua itua niĩ ti rĩngĩ gũkũ ndingĩrara. Ngĩhũrĩra my sister thimũ ngĩmwĩra kũhana kũhana. Nĩ wanjĩire atĩrĩrĩ he mũtumia wa twarĩ nake ndũgũ kũu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩka atĩrĩrĩ tondũ wĩna ciana ndũhota gũkuana na mbegega icio ĩ na niĩ ndihota gũkũgĩra kũu ĩ ndĩrenda tũcemanie taũni. Ngĩthiĩ ngĩra kĩroko gwakĩa rĩ niĩ ndiatuire he kũndũ ndĩrathiĩ na we nĩ okĩrire na agĩthiĩ wĩra na ngĩũkĩra wega mũno na nginya ngĩhũra nguo. Nĩ mũgũkoma ũrĩrĩ ũmwe? Ĩĩ tũgũkoma ũrĩrĩ. Ona mũrũĩte? Ĩĩ. Nĩ tũgũkoma. Na ngĩũkĩra na ngĩambia kwĩhũrithia tũkuo twake hau. Na nduĩte ndĩrĩo ndingĩthiĩ kũndũ. Nĩ egũkwĩra nĩ athiĩ? Ĩĩ akĩnjĩra nĩ athiĩ wĩra. Rĩu arakĩrĩ nginya no we nĩ arona nĩ arahĩtirie no ndangĩhoya mũhera ona kũrĩ o ũguo. Na niĩ ngakĩmuonia no sawa we thiĩ wĩra nĩ ũkũngora hwainĩ ko kũngora. Haya rĩu twaria na my sister nĩyo ndahithirie nguo imwe kwa madamu ũcio mũrata wa mwanake ũyũ nĩ ũkũmwĩra nĩ aragũthũkĩirie kĩhiko? Nĩ ngũmwĩra na ngamwĩra gũthũkĩte mũno nawe nĩ ũrethũka ũguo harĩa ũkũnyitĩrwo ndiũĩ nĩ atĩa gĩkũina. Na mwanake agĩikara ehithĩte by the way nĩ ehithangire ũndũ gwatũmire gwacokire mũico mũico nĩ acokire agĩthama na agĩthama kũu biũ athire Thĩka. No nĩ mwacokire mũkĩarangia nake thutha ũcio? Mwanake mwanake niĩ aca niĩ ndamwĩra ona ndingĩenda kwaria nawe rĩngĩ tondũ we nĩ ta ũratũmĩtwo nĩ caitani. Rĩu rĩ mũgĩtigana? Tũgĩtigana. Niĩ tũgĩtigana na ngiuma kũu na mũigana ũkĩigana na thutha wa gũikaranga nĩrĩo acokaga kũnyi apologize akĩnjĩraga njoke na ingĩmwĩra okorwo nĩ ũkwenda njoke ũtangĩtiga njohi no ũtigire njohi nĩgetha njoke. Akĩakĩrega gũtiga? Akiuga ona angĩkorwo mami ũrĩa ũnjiarĩte ndarĩ anjĩra ndige rĩ we nĩwe ũ? Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa mũndũ reke agĩikare maica make. Ngĩgĩcoka mũciĩ na twana twakwa. Gĩcagi? Ĩĩ, ngĩcokire gĩcagi. Haya, njikarangĩte o kũu rĩ ningĩ baba nĩona nĩ ndoka na ndinoka kĩa wega. Akĩambia gũgũthoga? Akĩambia rĩu ningĩ. Tũgĩikara o kũu na mathĩna nyũmagĩrĩria ngĩona ningĩ nĩ too much. Mũtumia my neighbor wathamire kũu ĩ agĩthiĩ na gũkũ Thĩka rĩ nĩ twaragia na thimũ. Nĩ kũmũria ndamũragia kana he wĩra angĩnyonera. Akĩnjĩra gũkũ ĩ gũtirĩ wĩra ĩ, no hena mũthuri haha ĩ ũretha mũndũ ĩ, to ũgĩũke ũgerie. Ngĩmwĩra hĩ. Wĩra wa kĩ? Ĩhĩ, nĩ mũthuri ũretha mũndũ, ti mũndũ wa wĩra. Mũtumia? Mũtumia. Hĩ hĩ, we anga we ũkĩrĩ wa arũme we nawe. We ndũgũagũaga. Ĩĩ. Ũkiuga ũgerie? Ngiuga reke nyũre tondũ nĩ nyaririrwo mũciĩ rĩ. Ehe. Reke ngagerie. Ĩĩ. No niĩ ndathiaga nduĩte na itua rĩngĩ tondũ anga ciana icio irandehera mathĩna rĩ, ndathiaga nduire ona ũrĩa nguonana nake rĩ, rĩu ngũthiĩ rĩu ndĩ mũndũ wĩbangĩte ũndũ ngũmenya Ũndũ ũtekũgĩa mwana. itakũgĩa nda. Okorwo ndagũkĩenda onake rĩ, aika. Rĩu nĩ wetherwo mũthuri? Ndetherwo mũthuri. Ehe. Tũgĩthiĩ ngĩheo namba, rĩu ndokire tũkĩaragia. Namba nĩ ũkũhũrĩra mũthuri ũrĩa? Ona nĩwe ũkũhũrĩra. Anjĩra ndaheirwo namba yaku nĩ nyina ng'ania ĩ, na anjĩra nĩ ũretha mũthuri ĩ. Ĩĩ, na nĩ ndĩretha mũtumia. Na ndĩretha mũtumia ĩ. To ũgĩũke tũikaranie. Ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũka. Na ngĩhenia my mom, na nĩ sorry nĩ ndakũhenirie mami. Ngĩmũhenia he wĩra ndaigua ĩ, na nĩguo ndĩrenda gũthiĩ kũrora. Na ngũthiĩ na kana gaka, ngĩthiĩ na kana karĩa kanini kairĩtu. Ngĩmwĩra ngwamba gũthiĩ na kairĩtu gaka kanini. Akĩnjĩra nĩ sawa we thiĩ. Ngĩthiĩ tũgĩkĩaranĩria. Nĩ mũgũtũngana na mũthuri ũyũ? Ĩĩ. Nĩ mũndũ nĩ mũkũrũ ĩ kana nĩ mwanake? Mwanake wa ũ? Ehana atĩa? Ndigithanĩtio nake hĩndĩ ĩyo ndarĩ ta mwana wake. Ehe. Akĩkiuga no sawa. Ngai no ũgwĩtĩkĩra? Nĩ ngwĩtĩkĩra tondũ wa rĩrĩ, niĩ mũciĩ ndĩraigua ndirĩ na thayũ ona hanini. Ngiuga reke We ndarĩ na ndarĩ na mũtumia? Ndarĩ. No rĩu tũgĩkĩoyana nake, ambire akĩndwara mũkawa. Ngĩũrio ngũrĩa kĩ. Ngĩmwĩra o kĩrĩa ũrĩtia. Niĩ ndiamenyaga ngũrĩa kĩ. Haya, ngĩgĩtĩrio mũkimo na cabbage, mwana agĩtirio tũchipo, nake arĩirio mũkimo kĩrĩa. Kuma hau rĩ, ngĩrorio ya thibitarĩ. Kumbe twathiĩ gũthimwo. Na ndinakwĩra ndĩ harĩa kĩhiko-inĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, he hĩndĩ ndarwarĩte typhoid nĩ ũndũ wa maĩ mau ma kĩrĩa ũguo. Kũrĩa ndatwarirwo thibitarĩ, thibitarĩ ĩngĩ hau yarĩ ya Mũmathai rĩ, niĩ Mũmathai rĩ, ndwarĩte acoke ambire gũthiĩ agĩthima mũkingo na niĩ ndimenye. Niĩ athiĩ athima rĩ, niĩ ndonire okĩte anjĩrĩte hey, congratulations, ngĩmwĩra hey, niĩ naigua ndaigua ndĩ mũrwaru rĩ, anjĩra congratulations ya andũ. Haya, akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ twagũthima typhoid na wĩnayo na nĩ ũrĩũkaga cindano, no hau ndĩrakwĩra congratulations rĩ, ndagũthima HIV na ndona ndũrĩ tondũ ndĩrenda tũkomanie. Mũmathai ũcio? Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũcio ningĩ nake nĩ akwenda? Ĩĩ, na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩa wĩingĩraga kwa ndagĩtarĩ na ngĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndiona gwĩtinda gũkĩhingania ũguo mũno no gũcokia mũrango ũyũ nĩ ahinga mũno. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa kĩhiko-inĩ kĩrĩa? Ĩĩ. Ehe. He nĩ ndaregire ngĩmwĩra aca. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũigua hĩndĩ ĩyo tondũ ndatwarĩtwo ũtukũ rĩ, no mũthuri ũyũ rĩ, anjetereire hau nja. Nake ũyũ ndĩ gũkũ Ndagĩtarĩ no gũkũria arenda atĩ aranjĩra tũkomanie rĩrĩa na nĩ onokorwo no nĩ ndaregire na ngĩrega biũ, no o ngĩregaga rĩ, ngwĩciria eciragia no ngacoka njĩtĩkĩre tondũ nĩ ndandĩkĩrwo cindano cia thikũ 5, koguo no ndĩthiaga ndĩ No ũrĩthiaga. No niĩ ndikwĩra mũthuri tondũ mũthuri ũyũ rĩ nĩ arĩa a haro. Wamwĩra ekwambĩrĩria bunjo. Akwambia haro. Ngiuga niĩ ngũrega biũ no gwakinya nĩ egwĩka atĩ mũno rĩ, to mbunga thanda. Nĩ rĩu nĩguo ndekĩrire ũndũ ũcio meciria-inĩ, no aikarire akĩ-insistaga mũno, o ndathiĩ cindano nĩ akalazimisha ũndũ ũcio mũno, nendaga thiĩ nĩgetha ndĩmũkore tondũ we sana sana okaga night shift. Anjĩrĩte ndigathiĩ mũthenya. Na niĩ ngamwĩra ona ndoka ũtukũ tũrĩũkaga mbaci na mũthuri, no gũtiakĩhapenire ũndũ. Ũkĩrĩkia cindano ciaku? Ndarĩkirie. Haya rĩu tuma haha nĩ Rĩu ningĩ nĩ mwatũngana na mũthuri ũyũ. Ũyũ rĩ, twatwarwo mũkawa rĩ, nĩacoka ningĩ andwara thibitarĩ. Twathiĩ gĩthimi-inĩ. Na tũgĩthimwo tũgĩkorwo twĩ sawa. Nĩ tũgũinũka rĩu mũciĩ ngĩgĩkora nake na mũciĩ mwega. Kũndũ arĩ kũndũ ũrona we kũndũ gũthaka we. Nĩ kũndũ kwega, nĩ kamũciĩ kega. Ĩĩ, na wekora maica-inĩ ta macio kũndũ ta kũu. Ĩĩ, ũkĩona hĩ gũkũ no ũgĩtigithagia. Ndũngĩtigithia. Ona mũthuri akũrĩte ũguo no wĩtigithia. Gũkũ anga nĩ kwega. Aya, tũgĩgĩikara naigua ndĩna kairĩtu, nguire kairĩtu. Tũgĩikarania o wega. Tũkĩikara rĩ, nĩrĩo tũgũcoka rĩu tũgĩre gaka kangĩ na njĩre ngĩthiĩ tũthiĩ tũkĩraga aciari nĩ ndĩrahikire nĩ ndĩronire mũthuri. Na ngĩmwĩra okorwo nĩ ngĩmwĩra okorwo mwana ũcio ũngĩ rĩ, no tũgĩrire nawe tũkĩraga aciari. Na agĩtĩkĩra? Na agĩtĩkĩra, ndarĩ na thĩna. Na no no ndĩraconoka gũtwarana nake. Nĩkĩ? Arĩ mũkũrũ kũngĩra mũno. Kaĩ mwatigarĩte na mĩaka igana? Mĩaka yakinya o kĩbaũ we. Hĩ, Jesu wa Nazarethi. Mĩaka 20? Ngacoka ngauga, Ah, nĩ sawa tondũ gũkũ kwĩna thayũ rĩ. Andũ nĩ magũtua ndĩ mwana wake. Arĩa magũtuona. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. No nĩ kũhikania tahikanĩtie kana nĩ atĩa gwathiĩte nĩ wamũririe? Okay, ndacokire kũmenya baadaye anahikania magathiĩ, no arĩ na thĩna ũmwe wa gũkorwo ndagĩa ciana. Koguo na gwetha gwake kwa mũtumia rĩ, na ngĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩ aranyendera ciana ũũ? Oh, nĩ ekwenda ciana ciaku. Nĩ agũcienda mũno. Ĩĩ, na nĩ ndambire ngĩrigwo karĩ kĩ arenda ciana ũũ, kumbe nĩ arĩ na thĩna ũcio. No niĩ ndiakĩmenyete. We no wĩra nĩ ahotaga kũruta? Aca. Keki mũtiarĩaga? Ndiarĩkaga wega. Nĩaremagĩrĩrwo mũno. Ĩĩ. No ũgakiuga no sawa. Ngakiuga no sawa, niĩ keki ĩrandehete. Ona Maria nĩ mahoragia mwaki. Ehe. Rĩu rĩ, niĩ ngona mũndũ aratũtiriti wega, nĩ mwambie gũtwarwo Ananas Mall, nĩ mwambie gũtwarwo Taji Gardens kũndũ mũtarĩ mwathiĩ, ciana igagĩkenio. Hĩ, maica maku makĩagire. Ngĩona rĩu nĩ ndĩrakinyire, kũrĩa kũngĩ ndiakinyĩte. Hĩndĩ rĩu nginyĩte. Tũthiĩte ũguo na ciana no cikũingĩra thukuru tũrĩ o nake. Na agacinyitĩrĩra wega mũno, kĩrĩa gĩtarĩ matarĩ nĩ makũgũrĩrwo. Tũthiathiĩte ũguo rĩ, nĩ ahana ta ambia kũmena gaka gakũrũ. Nĩkĩ ningĩ? Arenda gaka kairĩtu. Niĩ ndiũĩ akamenera kĩ. Na gwathiĩ ũguo, na niĩ nderĩtwo atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ acokire, by the way, no ekire o wega tondũ nĩ andwarĩte kothi ya burana. Nĩ andwarĩte kothi ya gũtuma burana cia thukuru, na ngĩkorwo ndamenya. Na rĩu rĩ, nĩ akinya handũ, nĩ ambia rĩu kwaga niĩ nderĩtwo ndigathiage wĩra, njikare nyũmba. Ona ndabatara credit ya kĩbaũ ndehe, ndabatara nyanya gĩtũngũrũ ndehe, ndikaume ĩyo nyũmba. Nĩ andũ arĩa makoragwo na insecurity. Arabu nĩonaga ngwĩciria tondũ nĩonaga ndĩ mũnini rĩ, no thiĩ na kũu ũguo. Wendo nĩ kamwana gekũhota kũruta wĩra. Hurio, tondũ ndanacogothwo twĩ nake. Ĩĩ, ndanacogothwo na karigwo gũkuga atĩ, kana gũgĩka atĩ. Rĩu nĩ akinya handũ ambia gũcugurĩkĩra gaka kanini, kahĩĩ ndaracugurĩkĩra. Na niĩ ndarenda thiĩ wĩra. No ndakinya ngĩmũria rĩu tondũ twakinya nĩ haha rĩ, mwana ũyũ ũrenda acugurĩkĩrwo nũ na niĩ ndĩrenda thiĩ wĩra. Na after kũntwara kothi ĩyo rĩ, ĩrandeithia nakĩ tondũ bado ndĩraikara o nyũmba. Rĩu akiuga aca. Rĩu niĩ nĩ twagianire mũno. Nĩ ngĩambia gũthiĩ rĩu wĩra kĩa hinya tondũ ngĩmwĩra niĩ no nginya mwana ũyũ wakwa rĩ, ndĩmũhingĩrie maũndũ marĩa. Na wamũria nĩkĩ aroria mwana ndarakwĩra nĩkĩ? Ndaranjĩra. Rĩu nĩ andũ arĩa makiraga biũ, ona ndũngĩamenyire ũrĩa arenda na ũrĩa atarenda. Ĩĩ. Aya, acoka akinya handũ bado rĩu ona gaka ndarenda gũcugurĩkĩra. Gaka ga kerĩ, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ gwakinya handũ okorwo akĩambia nake gũtũherithia ĩ. Atũhũra mbara ĩngĩ ya heho. Agakũikaria, rĩmwe agũikaria thĩ akenete akamũria mwendete kũrĩa kĩ? Nĩkĩ mũtendete kũrĩa? No na hĩndĩ ĩyo ugĩte ũguo kĩrĩa mũtendete, rĩu kĩrĩa mũtendete nĩkĩo mũkũreherwo. Kĩu mũtendete. Kĩu mũtendete. Mũkũrĩithio ta mweri mũgima. Nĩ mũngĩarĩire ngima ya cabbage, mũrĩe cabbage ĩtarĩ nginya nyanya. Mũrĩe, mũrĩe, mũrĩe. No, no ngakiuga haithuru. Acoka nĩ agũkũgiria ũruge na ngasi. Agũkũgũrĩra makara. Wakie njiko ĩyo ma. Ngasi ĩhithĩtwo. Nĩ wamenya thiaga na mũtũngi wa ngasi. Kũ? Ndũgakie ngasi. Agathiĩ naguo kũ? Ĩ wĩra. Akaũkua na kĩ? Arĩ na tuktuk. Aikagia tuktuk. Nĩgetha ndũkaũhũthĩre. Nĩgetha ndikaruge. Eh. Gũgĩkinya handũ arĩ nake na ũru mũingĩ, akinyire handũ atĩ ndarenda ciana cione rĩu nginya TV. Akĩhoria. Ah, mũthenya wa mbere agĩkua remote, akĩmenya na ithuĩ nĩ tũrĩ ogĩ, nĩ tũĩ nĩ he TV nĩ ĩrĩ kabatoni nĩ ũgwakia nako. Agĩkora TV nĩ njakanu. Ageria kũria kũrĩa twakĩirie, nĩ tũkuga? Aca. Tũtikuga twakĩrire kĩ. Akĩmenya nani mũtinjũĩ, arutire cable agĩthiĩ nacio. TV tũtikuona rĩ. Ciana ciambia kũboeka, kahĩ gakwa nĩ karona tondũ maũndũ maya mothe rĩ areka maitho-inĩ ma ciana. Aha, kahĩ gaka gakwa tondũ nĩ karaerewa maũndũ rĩ, kambia kũnjĩra, "Mam, kwani ulitutafutia baba na kaa aje?" Rĩu rĩ, mwana akũrĩtie ũguo ũkũmũcokeria atĩa? Ũkĩambia nawe kũnoga. Ngĩambia kũnoga. Rĩu harĩ hakinya rĩ, reke niĩ njeherere mũndũ ũyũ tondũ nĩ ta Mũgũikara nake ihinda rĩigana atĩa? Tũikarire mĩaka ta ĩna. 4 years. Hĩ, nĩ wageretie. Mwaka wa mbere na wa kerĩ nĩguo twaikarire wegega. Wa gatatũ na wa kana nĩguo twambirie rĩu kũgiana. Ĩĩ. Ũkiuga rĩu ũkĩeherere gĩũthi. Ngĩeherera gĩũthi niĩ. Ĩĩ. Ũgũthiĩ kũ rĩu? Ngũthiĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩrĩ o gwake rĩ, nĩ ndacemanĩtie na kanda. Hĩ, Ngai wa igũrũ mũtindengere maĩ tondũ rĩu. Kaĩ ũhanaga atĩa we? Ti kũhana. Niĩ nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, tondũ harĩa cia distance, harĩa twauma ciana ciauma igĩthiĩ thukuru rĩ, harĩ distance, rĩmwe nĩ agire kũmũtigĩra fare. Mũndũ ũyũ rĩ, niĩ twacemania nake ngamwĩra, niĩ ndirĩ na mbeca ĩ, no ngũhe, no ngũne hwainĩ ngĩoya ciana. Hwainĩ icio rĩ, ngekora ona rĩo ndirĩ, ũkarigwo ũthiĩ kwĩra ndereba we nĩ atĩa. Ũkiuga rĩu ũtwarage ciana magũrũ. No nĩ rĩmwe ndereba ũcio nĩ anjĩtie akĩnjũria atĩ karĩ kĩ wone karĩ na stress nyingĩ ũguo. Ingĩmwĩra nĩ mũndũ, nĩ mũthuri wĩ hau nĩwe ũhea stress, nĩ angiaga mũno. Akĩnjũria tondũ nĩkĩ, ngĩkĩmũhe karũgano na akĩambia kũnguĩra ciana burĩ. Wona? Ambia kũnguĩra ciana burĩ rĩ, hau nĩho ndũgũ yambĩrĩirie. He, arũme anga matikuona indo cia burĩ. Ehe. Warĩa no nginya ũrĩhe. No nginya ũrĩhe. Tũkĩambĩrĩria ndũgũ na tondũ tũrambia ndũgũ nake rĩ, ena gwake onake. Nake nĩ agiagwo nĩ Nawe wĩ gwake. Ĩĩ, niĩ ndĩ gwakwa. Nake gwa. Mwagĩa ndũgũ ya kĩwendo? Ĩĩ. Na mũndũ ũcio by the way nĩ anisupportaga mũno tondũ ndirikanaga kũndũ nginya mwana anarwara nĩwe wagũragĩra ciana ndawa ciarwara. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrarĩa keki nake? Ĩĩ, nĩ twarĩaga twĩhithĩte. Mũkũrĩra kũ? Ui, ũkoria. Aya, story for another day. Ehe. Rĩu rĩ, twatwarana nake, ngamwĩra mũndũ ũyũ nĩ arangia, akanjĩra rĩu tũgwĩka atĩa? Ngĩmwĩra, akĩnjĩra rĩu ĩ, waigua nĩ akũnogia mũno rĩ, no wehere. Weherere. Weherere. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, niĩ nĩ ndatuĩte itua rĩu gwĩta ũmũthĩ, ngĩtua rũciũ gũkũ ndikarara niĩ. Mũndũ ũyũ harĩa tũkinyanĩtie nĩ anogu. Nĩ mwaremana. Ngĩhũrĩra mũndũ wakwa, ngĩmwĩra rĩu rĩ, ngwĩka atĩa na ndirenda anũti nĩ ndĩrathiĩ, ndirenda amenye. Tondũ amenya nĩ akũhingĩrĩria gũthiĩ, ndirenda. Ngĩmwĩra he handũ ũĩ tũngĩhithia nguo ĩ, niĩ ndigie iria tũgekĩra rũciũ na ciana. Akĩnjĩra ĩ, mũthenya ũmwe ĩ, kĩhwaĩ-inĩ rĩ, ũyũ atanaumĩra wĩra, agĩũka na ngari ĩyo athiaga nayo. Ũkĩmwĩkĩra, ũkĩmũnengera indo? Tũkĩhe cũnja 200. Hĩndĩ ĩyo tondũ ũraigua mũraherithio ũguo ĩ, mũraikara kũndũ kwa goro, kũndũ ũrahingĩrwo nginya ngĩti nĩ cũnja. Cũnja, niĩ andũ arĩa manyonaga ngiuma kũu ĩ, meciragia ndĩ ka house girl ga kũu by the way. Na arĩa macokire kuga kũmenya ndĩrarĩ gwakwa mamakire mũno. Tondũ nĩ wonekaga wĩ mũhinyĩrĩrĩku. Hĩndĩ ĩyo nginya ndahanĩte, ndahĩnjĩte, ndahanaga ĩmwe. Kĩndũ gĩtangĩendekire ũguo we. Rĩu nĩ ũgũcoka ume kũu? Nĩ twauma, nĩ twabangana nake, noka na ngari yake ya wĩra na nguĩra nguo, twahe cũnja 200, twamwĩra icio kimi ndakarie. Na twapaki nguo ngari-inĩ, niĩ ndiendire kũmenya na acitwara kũ. Niĩ ndatigĩirie tũgekĩra rũciũ. Mũthuri aumĩra wĩra. Na ndanoti, wamenya na inyuĩ athuri mũtirĩ shughuli. Mũtirĩ shughuli. No ũthamio ũtakũmenya. Niĩ rĩ, na ndoka gwake o wega, ndĩtuĩte o mũtumia mwega. Na gwake rĩ, agĩthiĩ ũguo wĩra, Niĩ ndĩrakorwo ona tũtiethambire, ndaugire tũgũthiĩ gwĩthambĩra mbere nĩ gwĩkĩra. Na ndũramenya nĩ kũ ũrathiĩ? Nĩ ndamenyaga. Ndorete rĩu ya gĩcagi. Ĩĩ. Ũcoke o gĩcagi ningĩ? Ĩĩ, ngũcoka kũu ngamenyere nĩ nakũ ndĩ kũu. Hĩndĩ ĩyo rĩu nona ciana nĩ ikĩnenanehire. Rĩu nĩnehire, rĩu rĩu kana kena mĩaka igana? Ta rĩu karĩa kanene gakĩrĩ na Karĩ na mĩaka 12 igana? years. 12 years nĩ karĩ kana kanene. Aca, hĩndĩ ĩyo arĩ na 8 years. Of course, ũyũ ti mwana mũnene. Rĩu nĩ mwana mũnene, ti arĩa kũhuhĩrĩrio. Aya, ngiuga rĩu rĩ Coke ngũcoka gĩcagi. East West, home is the best. Ngũcoka o kũu, kĩrĩa gĩkaina kĩine. Ngĩgĩcoka. Ndereba waku Rĩu no- ũkĩmũhũrĩra thimũ agĩgũtwara gĩcagi? Aca. We nĩ ngua nguoire, agĩthiĩ akehithĩria kwa mũndũ, na niĩ rĩu niĩ ngĩtigwo rĩu nĩwona ndatigia nguo iria tũgekĩra rũciũ, rĩu nĩcio twekĩrire. Ngiuga atĩrĩrĩ, ici ingĩ nĩ ngacoka menye baadaye ũrĩa cigũcoka Cigũkinyĩre. ciinũke. Na ngĩkua shopping yothe nyũmba ĩyo. Ngiuga ndigũtigia kĩndũ. Ũgĩthiĩ gĩcagi? Ngĩthiĩ gĩcagi. Ngĩra mami ndoka nĩ twaremanwo. Mami nĩ arĩa matenda matirĩ maũndũ maingĩ. Nĩ mũtumia, nĩ atumia tondũ ndagĩte mwana wake. Ĩĩ, nĩ arĩa matirĩ maũndũ maingĩ, ndangĩkũria kĩ kĩ kĩ. Aya, akĩnyamũkĩra. Nĩ gũtuĩka rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, no ngĩhote gũtiga ciana na thiĩ kĩ Wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo baba ndangĩnyingĩrĩra mũno, ũru nĩ njikarage hau nao. Haya, rĩu rĩ ngĩcoka, nĩrĩo njikaikarĩte rĩ, nĩrĩo ndacokire ngĩtĩrwo rĩu wĩra ũcio wa burana Thĩka. Na tondũ ndĩretĩrwo rĩ, ndirĩ na gwa gũkoma bado, ngĩcoka ngĩrigwo wĩra ũyũ wa burana guo ndũrĩ mbeca, ũtarĩte nĩ ũranindi mbeca cia kũrenti na cia kuohe ciana. Ngĩkĩra mũndũ wakwa ĩ, kũhana kũhana. Ũrĩkũ? O kando ĩyo. O ĩno muoyana nayo? Ĩĩ. No mwaragie nayo ũrĩ o gĩcagi? Ĩĩ, mũno. Akĩnjĩra rĩu gwĩka ũguo ĩ, reke ũkwamba ũke, woka rĩ, niĩ nyambe ngũtware gwakwa. Hĩ, mũtiũke andũ a Ngai. Akĩnjĩra nĩ ngũbanga mũtumia wakwa, no kwamba ũikare kũu kamũira tũmenyete nĩ atĩ. Agũtware gwake? Ĩĩ. He. Nĩ egũkuoya? Niĩ rĩu hau ndĩna ngoro igĩrĩ. Niĩ thiĩ tũgaikare na mũtumia ũngĩ, gũgũthiĩ atĩa? Ikiuga tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. He, onawe nĩ ũgwĩtĩkĩra? Nĩ ngwĩyũmia. Na thiĩ ndĩnyihie ta kanyau ndakinya kũu. Ekuga we wĩ ũ? Tũgĩgĩthiĩ, ngĩpaki tũkuo, tũgĩtwarana nake hwaĩ-inĩ umĩrĩte wĩra. Tũgĩgĩkinya tũgĩkora mũtumia. Haya, mũtumia rĩ, ndoka na ndoka na Njeri rĩ, tondũ Njeri nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ tũnyitanagĩrĩra mũno. Na rĩu harĩa hakinyĩte rĩ, nĩ aingatwo nĩ mũthuri wake thaa ici na ndarĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Na niĩ tondũ Njeri ndangĩrara nja ndĩna nyũmba rĩ, nĩkĩo twoka nake gũkũ. Agũikara o gũkũ ta wiki ĩmwe ũguo akorwo ebanga. Mũtumia agĩtĩkĩra. Mũtumia nĩ egwĩtĩkĩra? Nĩ agwĩtĩkĩra. Twaikara niĩ nĩ ndaume niĩ tondũ ndathiaga kawĩra kau gakwa rĩ, rĩu mũthuri niĩ nĩ aheaga fare na oka agĩthiĩ akanichumu haha. Kũu rũci mwĩ gwake nyũmba? Rũcinĩ twĩ gwake. Mũtumia nĩ arona? Aca, ndarona, ndakĩrĩ na kũu bedroom. Ũyũ nake ndagĩthiaga tene kĩndũ 5. Niĩ ngomete haha sitting harĩ na kĩ double decker. Rĩu ciana ciake ikome igũrũ na niĩ thĩ. Rĩu oka agĩthiĩ akanichumu haha na agathiĩ na ngatiga ndanyitithio fare. Mũtumia ndaramenya. Kai, tũgĩikara ũguo, ngetua mwega, ngamarugĩra capa, ngatheria nyũmba. Mũtumia agakena ĩ. No ndaiguaga ũru. Niĩ Tondũ rĩu mũrĩ airu erĩ. Tũrĩ airu erĩ. Aya, ũyũ nake aumĩra wĩra rĩ, aroka nĩ arenda gũka gũikara harĩa ndĩ. Na niĩ ndĩrenda tuonie mũtumia aca hatirĩ ũndũ gatagatĩ witũ nake. Na niĩ ndona maikara mũtumia wake tondũ kwanza akĩmũndaradara, ndarĩ ndaru hana mbote. Ngaigua ũru, ngaigua ndirenda kuona. Ehe, ũkora ona marandarana hau wĩ hau. Ĩĩ, nani ngaigua ũru. Jesu wa mũgũga. Aha. Haya, rĩu rĩ tũgĩgĩikara we, no mũtumia rĩmwe rĩ, anga nĩonire anga ndirathiĩ na ndirĩ na ti ta ndĩ na ihenya. Akĩmũria, ng'ania ũmũthĩ ndĩrenda ũnjĩre Njeri nũ harĩ we. We wĩ hau hĩndĩ ĩyo? Rĩu twĩ nyũmba. Tũrĩ atatũ hau, ciana nĩ ikomire. Akĩnjĩra ũmũthĩ ndĩrenda ũnjĩre Njeri no harĩ we, tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona ti taguo. Tondũ asuspectaga kĩ nĩ ta kaũndũ ĩni. Nĩ tonete tondũ mũthuri wake nĩwe wariskagi, tondũ nginya aikarĩte hau rĩ, nĩ atindaga akĩndora na nĩ aranichati, koguo mũtumia nĩ arona nĩ ta tũrachati na ũyũ aranichati haha handũ ta haha. Rĩu mũtumia agĩ suspect, akiuga rĩu ndĩrenda ũnjĩre Njeri no harĩ we. Akĩmwĩra ndigũkwĩra, no noguo ũreciria rĩ, nĩguo kũrĩ, nĩguo erire mũtumia. Haya, niĩ mũtumia magĩtigana na ndeto icio na magĩthiĩ bedroom. Me kũu bedroom nĩ ndaiguire magĩkorobana mũno mũno manegenanĩtie. Hĩ, ngĩmenya rĩu gũkũ nĩ ta gwathũka. Haya, rĩu rĩ, akĩnjĩta bedroom rĩu kanda ĩyo. Hĩ, nĩ ũkũingĩra? Nĩ ngũingĩra. We nawe Ngai ũhana atĩa we? Anjĩrire nyingĩre twarĩrie kũu, matikuma. No maavoidaga rĩrĩ ciana. Na niĩ ngĩkĩingĩra. Matiendaga ciana ciigue maũndũ marĩa Ũkĩingĩra marathiĩ na mbere. bedroom? Ngĩingĩra. Akĩnjĩra nĩ ũyũ nĩ ũĩ kĩ, ndauga ũmũthĩ tũgũkoma haha tũrĩ atatũ. Ngai! Augire nyingĩre gĩtanda tũkome na nĩwe ũgũkoma gatagatĩ. Atĩ nyone ũrĩa ũgũtuĩra ũrĩa ũngĩ mata. Ngĩmwĩra niĩ Njeri, niĩ ngome hau. Aca. Mũtumia ũyũ araiga atĩa mwene mũciĩ? Nake akauga ĩhĩ gũtingĩthiĩ ũguo. No niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ guilty tondũ niĩ nĩ ngorire ũrĩa gwake. Niĩ ndĩraigua nĩ ndĩrahĩtia na tiguo ingĩenda. Na ngekĩra kĩratũ-inĩ gĩake ngona aca. Ti wega. Ngamwĩra atĩrĩ, ngĩgeria kũhoreria madam, ngĩmwĩra ĩka atĩrĩrĩ, eterera tu gũkĩe, niĩ nĩ ngathiĩ. Nĩ arenda kũigua. Ũũ nake araiga ũũ ndegũthiĩ. Nake mũthuri nĩ gũcikithania biũ. Akauga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ Njeri, na ndauga mũkome haha, na akĩnjoya akĩnjikia gĩtanda. Mũgũkoma haha, tũrakoma haha tũrĩ atatũ. Ndaiguire ndanyitĩrwo haha. Kai. Ndaiguire ndanyitĩrwo haha nĩ mũtumia. Nĩ ngũhota kũrũa na nĩ itĩ kwene. No ngũkiuga ĩhĩ, ndingĩkĩhũrwo. Nĩ tũkũhũrana. Nĩ tũkũhũrana. Nĩ mũkũrũa ningĩ rĩu mwĩ kũu? Ĩĩ, nĩ twarũire na madam ũcio. No mũthuri nĩ augĩte akwamba gũtwĩrorera. Haya, kahana atĩa nake? Augire rĩu rũai ona inyuĩ okorwo nĩguo mũrenda. Nĩ twahũranire kaharo kega we, no mũico mũico rĩ, nĩ atũtigithũkanirie na mũthuri akiuga nyũmba ĩno nĩ indĩhaga na no nĩ ingiuga ũrĩa ũgũikara kuo na ũrĩa ũtagũikara. Na nĩ ndamwĩrire atĩ ndũgathũkie gwaku nĩ ũndũ wakwa, niĩ reke gũkĩe nĩ ngathi, ona tũkaumania nawe gũthiĩ wĩra niĩ ndũkandiga, tondũ wandiga gũkũ nĩ tũkoragana. Haya, nĩ gwakĩa tondũ aumaga 5 niĩ twaumanirie nake. Na twaumania itoĩ kũrĩa athiĩte, na atoĩ kũrĩa akũndwara. Nĩkĩo akĩnjĩra nĩma naigua gwĩ tene rĩ, ũgũthiĩ gũikara kũ thaa ici nĩgetha tweterere gũkĩa. We nĩ akwendete? Ĩĩ, nĩ nyendete biũ. Anjĩra ndarĩ acemania na keki ta ĩrĩa arĩaga harĩ niĩ. Na tũraninagĩra ũguo. Rĩu rĩ, nĩ andwarire kwa mũtumia ũngĩ atĩ mũratawe. Arĩ mũtumia ũcio arĩ mũikamba. Akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra hena madam wĩ haha ndĩrenda ũke ũikare kũu gwaku ĩ, kwambe gũkĩa kĩ gwakĩa ĩ, Nĩ nĩakuma. Na ndatwarwo kũu kwarĩ kũndũ kwarĩ kũndũ weird, kũndũ ũraigua guoya, tondũ ndambire ngĩcemania na tũmĩcoro twĩ nyũmba, tũmĩcoro funny funny tũhana tũũndũ we. Nderwo nginya heo cai ngĩrega, ngiuga ti ta gũkũ ingĩnyua cai niĩ. Ngĩgĩeterera cigĩkinya kĩndũ thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe rĩ, nĩ nderutire kũu, ngĩmwĩra niĩ ndamba gũthiĩ. Ndathire kwa madam ũngĩ best yakwa. Ngĩthiĩ ngĩikaranga kũu. Nake rĩu ũrĩa tũra communicate nake, ngamwĩra ũmenye ndiũĩ kũrĩa ndĩkoma, koguo wĩbange. Akĩnjĩra reke njethe mbeca ĩ, nĩ nyone kana nĩ ngũka twethe nyũmba. Na in fact nĩethire mbeca na akiumĩra wĩra tene na tũgĩthiĩ tũgĩetha nyũmba. Twetha nyũmba na akĩrĩha na niĩ ngĩingĩra, na tondũ ndĩraingĩra nyũmba ĩyo rĩ, ndĩrĩ kĩndũ ona kĩ. Nĩ mwambie gũcakanya kĩ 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 tũindo ũguo. Na tũgĩcakanya tũkĩona na ngĩona nginya mattress ya gũkomera mũthenya ũcio. Rĩu ngĩambia maica hau ningĩ. No nĩ anyitagĩrĩra mũno, by the way. Ngĩambia maica hau, ngĩambia gũthiĩ handũ. Nĩ ekũinũka kana ekũrara o kũu? Ndambire kũrara kũu. Nĩ ainũkire. No nĩ agĩtire arĩa thigũkũ? Nĩ okaga, thigũkũ nĩ arĩire. Rĩu ũcoka gũgũthiĩ atĩa rĩu? Ngĩgĩikara kũu, rĩu nĩ ndambia gũikara kũu, anjĩrĩte nyũmba nĩwe ũrĩrĩhaga, niĩ ndĩcugurice na maũndũ maya mangĩ, na noguo gwagĩthire, ngĩambia gũikara kũu, nĩ acokire agĩkinya handũ akĩremererwo. Aremererwo rĩ, naniĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, ndũrahe mbeca, mbeca iria ndĩrona citingĩhota kũndĩhĩra nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo andĩhĩire nyũmba ũguo rĩ, ona nyonire maica ta magĩra na ndagĩra ciana, by the way. Na ndoka nacio na ndacitwara thukuru, twaikaikara nao, tondũ nyũmba nĩ ĩrakĩrĩhwo. Maica rĩu harĩa acokire akĩnjĩra nĩ amba kũremererwo nĩ ũndũ wa maũndũ make rĩ, na hena mwana atwaraga anga secondary. Rĩu nĩ aremwo nĩ kũndĩhĩra nyũmba, na niĩ mbeca iria ndĩrona rĩ, citirahota kũndĩhĩra nyũmba na mahitaji ma ciana. Ningĩ ngĩremererwo ngĩtwara ciana ningĩ gĩcagi. Ũguo ndwarĩte ciana gĩcagi rĩ, ngĩra mami reke mathomere na kũu rĩu. Kĩmarĩkĩrie na Reke niĩ ndigwo gũkũ ngĩhacwo. Njikarĩte ũguo nĩguo ndacokire ngĩtigana na wĩra ũcio wa burana, ngĩona wĩra kambuni-inĩ ĩngĩ na hau ũguo. Na twathiĩ rĩ, na ngĩendeka mũno kũu kambuni-inĩ ĩyo. Ũkĩgĩa favor. Mũno, ũndũ ndakenereirwo mũno, tondũ nginya wĩra mwambaga gũthiĩ mũkonio wĩra ũrĩa mũkũruta, we wahota ũgakorwo nĩ wandĩkagwo permanent. Ngĩhota ũrĩa tuonetio, ngĩruta wĩra wega. O hĩndĩ ĩyo thiĩ itanatuo mũndũ, itanaheo wĩra permanent rĩ, ĩyo corona nĩ yoka. Rĩu corona ĩgĩũka ĩgĩthũkia maũndũ. Tiri andũ makĩbutagwo takĩ. Ngĩgĩkora ndirĩ wĩra rĩngĩ. Haya, rĩu kuma hau rĩ, ngĩrundĩrwo rĩu nĩ maica, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ handũ wonaga rĩu wĩra. Ngĩgĩikara ũguo, nĩ ũrageria kũhacwo twĩra twa daily, ũgathiĩ ũguo nginya cibarũa cia kũhũra nguo, kĩrĩa wona tu. Ũrĩa nĩ mwatiganire nake rĩu? Nĩ twatiganire nake biũ na ndaigana kũnjetha, tondũ onake ahũrĩra thimũ mũciĩ, niĩ in fact acokire kũhũra thimũ after 1 week, na ti niĩ ahũrĩire, ahũrĩire my mama akĩmwĩra, na ũndũ ũrĩa wamũturire mũno atĩ anga nĩ gũkua shopping, tondũ augire atĩ ng'ani waku nĩ arathire na athire na shopping yothe. Haya, ũyũ nake ningĩ wa gũtwara gwake nĩ mwatigana na aremwo nĩ kũrĩha nyũmba, nĩ mwatigana nake? Tũtinatigana, no tũrĩaragia, tondũ nĩ araikia kĩrĩa ona. Tondũ rĩu menye nĩ akĩrũgama nawe, ũcio nĩ mũndũ mwega. You know sometimes we inyuĩ mugaga ũcio nĩ mũndũ ũrarũgama na ngorini. Ũcio nĩ ararũgama na niĩ, na nĩ mũndũ ũrahe thĩna waku agathikĩrĩria, onokorwo nĩ akinyie handũ aremerwo kũrĩha nyũmba rĩ, ndaremereirwo nĩ tũmaũndũ tũngĩ tũnini. Tũngĩ tũnini, nĩ aheaga o kĩndũ. Ndĩ rĩu nyandĩkĩtwo ũguo wĩra-inĩ ũcio wa mũkawa rĩ, mũtumia ũcio onire anga mũthuri wake ningĩ nĩ aranyenda mũno, tondũ mũkawa ũcio rĩ, warutagwo nĩ mũthuri na mũtumia wake makoragwo hau. Rĩu mũthuri nake agakenio nĩ niĩ. Customer moka mũhĩrĩga wa Ibrahĩmu marenda ndĩmacabu, akĩona ngaca nĩ ta wĩra nĩ ũgũthũka, madam akĩnjiguĩra ũiru na akĩbuta wĩra, ona abutire mũthuri atoĩ. No niĩ ndiatindire, mũthuri acoka kũnjũria karĩ kĩ kĩrathire na mbere. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ madam waku ndiũĩ nĩkĩ aronire harĩ niĩ arabuta, ndiatindĩrĩire. Rĩu ndaga wĩra biũ ĩ, nĩho rĩu mũtumia ũngĩ mũrata wakwa Thika akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ũthiĩ wĩra kwa my son, nĩ arenda mũndũ wa kũmũrorera mwana. Na nĩ tondũ nĩndaiguĩte ndĩ thĩ rĩ, Ũkiuga nĩ ũgũthiĩ? Ngiuga nĩ ngũthiĩ. Ũgĩthiĩ? Ngĩthiĩ ngĩambania na wĩra wa nyũmba hau. Tũgĩikara o wega kũu, madam ndarĩ na maũndũ maingĩ ũcio wanyandĩkĩte, na mũthuri wake ndagĩkoragwo kuo, akoragwo wĩra kũraihu. Rĩu nĩ arĩa mokaga rĩngĩ harĩ mwaka rita rĩmwe. Rĩu nĩwona mwĩna madam tu na mwana. Tũgĩikara wega. Nĩ mwakĩgĩa ndũgũ nake? Ĩĩ. Na akĩnyitĩrĩra, tũgĩikarania wega tũtakũhĩtania nginya hĩndĩ rĩu ĩrakinyire nĩ agũgĩthiĩ majuu kũnjoini mũthuri wake. Rĩu hau nĩho tũraumanĩirwo na madam. Mũraumanĩirwo nake rĩ? Oro rĩu this year mweri wa mũgwanja. Just the other day. Just the other day. Rĩu thaa ici nĩkĩ ũreka? Thaa ici rĩ, Rĩu ndauma kũu tondũ warĩ ũndũ iterekereire rĩ, nĩ ũrĩa wĩragwo rĩu nĩ gwatuĩka ũũ no ũũ no nĩ ngũthiĩ rĩ, rĩu nĩ wamba watuĩka stranded, warigwo rĩu nĩ nakũ. Niĩ ndĩramba ndĩratukanĩrwo, no ndĩracokire ndĩrona ũngĩ wa nyũmba for now, noguo ndĩrakĩwaki. No wende mũndũ? Aca. Kũhika? Kwenda mũndũ. Hai, mũndũ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ no mwaragie nake? Aca. Rĩu ũcio nake niĩ ndamwĩrire tondũ in fact nĩ acokire akĩnjĩra no ende ahikie, ngĩmwĩra niĩ ndingĩhika ndĩna mbatu. Na ndamwĩra ndamwĩra ndingĩenda kũhika ndĩ mũtumia wa kerĩ, na kũringana na haro ĩrĩa twarĩ nayo na mũtumia ũrĩa waku wa mbere rĩ, no kwĩyumĩrie kĩũndũ na niĩ ndikwenda kĩrĩa drama. Ndĩrenda njikare haraihu nawe no nditakũingĩrĩra mũciĩ waku rĩngĩ. Ĩĩ. Ũgĩtigana na ũhoro ũcio? Ngĩtigana na ũhoro ũcio. Ĩĩ. No rĩu ũgĩkĩona mũndũ waku no mũgĩikaranie nake? Kũringana aroka hana atĩa. Rĩu thaa ici umire kũndũ wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Ĩĩ. Ciana ciaku no irathoma? No irathoma. Ĩĩ. Kana gaku wa mbere geke kĩrathi kĩrĩkũ? Ke 7. Ge 7. Ĩ kairĩtu nako geki? Ke 5. Wĩna twana twĩrĩ? Ndĩna twana twĩrĩ. No tu ũngĩenda kana no wende kuongerera? No tũingĩenda. Ona mamu wanyu na kenda wendo na tũngĩ ona rĩu ikinye tũtano? Aca, ngwĩria na kũmũkuhĩrĩria ndirona. He, nĩ ũkĩgereire maingĩ maingĩ, andũ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno mũhuro ũyũ wa riũa. And that's a good story. Eh. No ona gũtiagaga maũndũ maingĩ ona mangĩ rĩngĩ itanakĩhutia. Ndanekora bado njigĩtwo nĩ mwanake. Rĩu ũtarĩ ũkamwĩra kamũira ngĩte gwakwa rĩ, reke mwanake ũcio by the way anguagĩra kahĩĩ gakwa gagĩthiĩ thukuru, na ti wĩra ndamũhete, no ũrĩa kamwanake kau karĩ na ngoro njega kona ciana igĩthiĩ thukuru gacihe lift. Niĩ kana gakwa gatũraga kanjĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ nguagwo na nduthi, ngamũria nũ, akanjĩra nĩ mwanake ũngĩ na harĩa. Rĩu nĩ ndatũraga nyendete kũmenya mwanake Mwanake ũyũ ũcio. Mwega ũkuaga mwana waku nĩ ũrĩkũ? Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũmwe kaingatĩirwo mbeca cia kĩndũ fulani rĩ, niho rĩu ngĩamua ndĩgacokie thukuru. Tũthiĩte rĩ, gakĩmuona kĩnya mamu ũrĩa nĩwe ũnguaga na nduthi. Ngiuga nĩ ũrĩa ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ ngĩkĩamba ngĩgĩkira. Rĩu mwanake ũcio ndacokire ngĩmũkora ngĩmũria atĩrĩrĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũkuaga mwana wakwa na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu nĩho akĩnjĩrire ĩhĩ, to wakwa akuaga, nĩ Akuaga akuaga ingĩ. Ciana nyingĩ na no kwenda endaga kũmahe lift. Ngĩkĩmwĩra nĩ wĩkaga wega mũno ĩ, rathimwo mũno. Haya, mwanake ũcio rĩ, my friend, mũtumia ũrĩa twarĩ nake my friend nĩ oĩ mwanake ũcio tondũ nĩwe wamũrehagĩra ngaci na nduthi. Akĩnjĩra ng'ania, no ng'ania endaga o mũtumia na aigua akorwo e jamaa mwega. Haya ngĩmwĩra haya endaga o mũtumia. Akĩnjĩra kaĩ mũtangĩaria nake no korwo no wĩkore kuo. O ũguo na itherũ, niĩ rĩngĩ ngĩmwĩra ũcio no mwanake ũyũ kũigana na ũrĩa ndĩmuonaga rĩ. Nĩ mwanake mwega. Nĩ mwega na nĩ mũhoreri na niĩ ndirona ta angĩhota mũrigo ũrĩa ndĩnaguo. Haya, no mwanake o ũcio rĩ, nĩ tũgũcoka ndũgũ ĩyo ya kwarangia ũguo ĩtarĩ ya gwĩka ũndũ. Niĩ ũguo waragia na mũndũ ngĩmwĩra hey, niĩ rĩ nĩ njagĩte gwa gũikara, no ũhe gwaku angĩkorwo ndũngĩmaindi ta wiki ĩmwe ũguo, na mwanake agetĩkĩra. Agĩtĩkĩra? Agĩtĩkĩra na ta imagine akoma gĩtĩ-inĩ ngĩkoma ũrĩrĩ. Niĩ ndamũiguagĩra tha. Niĩ ndĩrathiĩ kwĩyaragania ũrĩrĩ wake nake rĩrĩa ararĩrwo nĩ rwagĩ gĩtĩ-inĩ. Agũikarire wiki ng'ima? Ĩĩ, no ekire wega. Ndegũkũhoya gatunda? Ndahoire itunda. In fact niĩ acokire kũhoya nyumĩte kũu. Kaĩ agũrũkaga? Nĩrĩo acoka kũria ngoragwo nguĩte kĩ. No nĩ wagĩmũcokeirie guoko? Aca. Hey, we nawe tiga gũcoka gũkũhũria maũndũ ũguo we nĩ wega. Nĩ wega kugaga nĩ wega. Nda insist ende nda. Ai, Ngai. Ũngĩkĩrwo atĩa ũguo rĩu? Nawe wĩtĩkĩrĩte? Ũcoke ũthiĩ wĩtĩkĩrĩte. Ĩĩ. Na kwamba kũringĩrĩrio gũthaithwo. Niĩ rĩ, ndiũĩ maũndũ maingĩ mũno maku, but he ũndũ ũmwe ndamenya waku. Atĩ we nĩ ũkona Ngai na maitho. Ũkamuona ũguo na akũgeithie ũguo. I love the sincerity of the heart. Andũ aingĩ mũno, ũrari, the story ũrahota gũtũhe ũhoro. Na reke ngwĩre mũno, angĩkorwo we ndũrĩ single mother, na angĩkorwo rĩngĩ we wathire ũkĩhika na ũkĩona mũthuri na ũgĩsettle na ndũrĩ maũndũ mangĩ ũgeragĩra, you cannot understand what she has gone through. Kwĩna mũndũ ũngĩgĩthikĩrĩria mũnjanjige nĩ mũndũ mwaga, wewe angĩkorwo we nĩ ũrarĩa wega, mũndũ ũrarĩa na gĩciko ndoĩ mũndũ ũrarĩa na gĩoko nĩ ahĩaga. Sometimes people go through hell mangĩgatuĩka kĩrĩa Ngai aramabangĩra kũmatuĩka. So angĩkorwo we nĩ ũikarĩte wega na nĩ ũrarĩa wega, nĩ ũranyua wega, tiga kũnjanjagia andũ arĩa angĩ ũkiuga ĩhĩ nĩ andũ aganu, nĩ andũ no tumia kanua kau ũguo mbere ya wonete mwaki. Andũ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno. Niĩ andũ matũire mahete gĩtĩo, ndanekora rĩngĩ ũrĩa wĩkoraga wandĩkĩtwo kũndũ ta kũu nĩ mũrathima out, mũgathiĩ ta kũrĩa Animal Park ũkahũraga mbica ũka post, hĩ magakiuga mwana ũyũ nĩ atongire, nĩ onire mawega. Niĩ andũ aingĩ nginya manjĩrĩte ndĩmethere mawĩra, ndĩramwethera niĩ nĩ ndĩ. Ndĩmerĩre haha kamera-inĩ. Ndũrĩ wĩra ũraheana. Niĩ ndirĩ wĩra ndĩraheana, ona niĩ gwetha ndĩretha, ndingĩthũra wĩra ingĩruta niĩ wakwa na ũndũ ngũikara na ciana ciakwa. Ũngĩenda wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ wendaga gwĩciria no wambĩrĩrie? Wa uniform, tondũ ndĩna experience ĩyo rĩ, niĩ ingĩona mũndũ ũkũngũrĩra burana ĩyo ya macini ĩyo ya gũtuma burana, no ngene mũno. Macini ĩyo yuma mbeca cigana? From 30K. Okay, haya, nĩ hena handũ ũngĩambĩrĩria gũtuma wĩra wa uniform? Ũngĩgĩa nayo wĩ sawa, wĩ sorted? Ndĩ sorted. Haya, andũ a Ngai, hei macini ya gũtuma burana. Give me nĩgetha mũtumia ũyũ nĩgetha ahote kũrera ciana ciake. Tondũ nĩkĩ ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ wĩ ruo mũno ta mũndũ kũrera ciana ciake na ndarĩ hakuhĩ nake, ciĩ gĩcagi, na ciana ikĩrerwo nĩ nyina nĩ igĩaga na ngoro ya kwenda nyina na akahota gũciruta mĩtugo na njĩra njega. Na o toguo ũraiga, gũciara ũru ti kwenda kwa mwene, na rĩmwe mũndũ nĩ ekoraga thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa ũtũũro ũtekũmenya nĩ maũndũ marĩkũ, but I know andũ aingĩ mũno nĩ mũkũhota kũ understand what I'm saying. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhe macini ĩyo, nĩ kũngĩ nĩgetha mũtumia ũyũ aikarage na ciana ciake na ahote gũcirera na ahote kwambĩrĩria wĩra, na nĩ tũgũkena mũno. Namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkinya angĩgũkinya na namba ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ 0728 548 495. 07 28 548 495. Marĩtwa marĩa mangiuma M-Pesa nĩ marĩkũ? Nĩ Priska Maina. Priska Maina. Na by the way, kũringana na ũguo ahana, gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atĩ we wĩna thĩna. By the way, wonekaga wĩ sonko. Nĩ andũ aingĩ manjĩraga ũguo. Niĩ nĩ andũ aingĩ, by the way, reke ndĩmerĩre haha kamera-inĩ, niĩ ndirĩ na wĩra ingĩmwethera. Niĩ nyonaga ta ndĩna mbia, ta njikarĩte wega, na nĩguo ma It's okay. nderekeire. Anyway, niĩ niĩ njugaga nĩ ndahumbirwo, tondũ he hĩndĩ ndahanaga ĩmwe, nĩ ngũkwĩraga he hĩndĩ ndekĩraga nguo cigathiũrũrũka mwĩrĩ ũũ. Ĩ nĩ kũhĩnja, no Ngai nĩ akĩhumbire riri, ngĩgĩa kamwĩrĩ na biga nĩ ĩrĩa mendaga cura ĩgakorwo tio. Rĩkĩrĩria rĩu ũinũke rĩu, rĩu we ndĩrakũingata rĩu, we inũka rĩu, inũka rĩu, uga ciugo ciaku cia mũico. We are going to support you, nĩ tũgũkũnyitĩra harĩa tũkũhota, because that is the calling that we have ya gũ support andũ na ume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe. Na nĩ njũĩ you are going to give me a testimony. Tafadhali, if you are there, nĩgetha ahote kũrera ciana ciake wega, namba yake ya thimũ nĩyo nĩ atũnengera hau, nĩ ũrekĩrwo hau nĩ kahari. Support her na maũndũ make mothe nĩ mekwagĩra, nĩ tondũ no kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ. You do not give up, ndũkuaga ngoro we. Ona harĩa wamaki kuga atĩ ndũrenda mũndũ, kawarega na ihenya atĩa? Ndamba kũrega tondũ nĩ ndigagwo ka he mũndũ ũngĩũka wĩtĩkĩre kĩhĩ kĩhana ta makũiganana. Ĩĩ, no angĩgĩũka no oke na njĩra njega rĩ, ndiregete. Bata nĩ oke na njĩra njega. We ndũgũagũaga? Ndiendaga kũhakwo macũrũ. So thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, even na kumana na gũshare story nĩ njĩra ĩmwe yaku ya kuonania that you own your life na nĩ wendete ũtũũro waku and you have confidence na ũtũũro waku, na ũtikĩrĩ kĩũru mũno, ta wathekerera mathĩna maku, by the way, nĩ mathiraga na makehera, na nĩ wonanagia ndũtuĩkaga ngombo ya maũndũ marĩa ũgereire thutha waku kũma accept na kũmari na kũmetĩkĩra. No matter what people are going to say, gũtiramakania andũ mekuga, but wa accept no hote kũ move forward, maũndũ maku mothe no marĩthiĩ na mbere makĩagĩrĩra. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, come again and again, ũke haha ũguo, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Na ngũtige na Terrain Africa Properties Limited and finally Promito. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Nĩ wega. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC aka Mama wa Mũrĩo. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Matu Barista Garden gũkũ gwa Terrain Africa Properties Limited, kũrĩa tũkoretwo tũgĩkwenderia mũgũnda mburoti cia mũigana wa 50 by 100. Nĩ tondũ wa public demand na ũrĩa mũrendire mũgũnda ũyũ, rĩu nĩ tuokokete na tũkongerera mũgũnda ũngĩ gũkũ nĩgetha mũke mũikare kuo. Ũririkane mburoti ciĩna maĩ, kwĩna barabara, mũgũnda ũyũ nĩ wĩirigĩtwo na waya cia thitima na tũgekĩra matawa. Ĩtĩkĩra gwĩka na ihenya na wĩke mĩtũkĩ nĩgetha ũke wĩgĩre kaburoti gaku gũkũ gwa Terrain Africa Properties Limited. Na tũrakwenderia mburoti mũigana wa ciringi 350,000 warĩha cash. Warĩha na installment nĩyo mĩeri ĩna kana mĩeri 3 nĩ ciringi 400,000. Teng'era na ihenya na wanina CEO wa Terrain Africa Mr Mwangi 0713 64 22 21 wĩgĩre kaburoti gaku. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkoretwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% nawe ũrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra, makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ, ona ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio, makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makĩruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre.